ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iondo nĩ maũndũ maingĩ Nairobi kwa iwe gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity ai John of one place Yeshi ya Nairobi gari okoro Akika Nairo wewe Koduta mavovoe Makwero Studio 56 Samido Agithiru kuri andu aria moi tunthungu na tulanguage turia tunanagia andu kiuga gitwa Samido gitwa Samido Yes, karibu tena sana kwa wingi. Ni wakeri kiumia giki no kwarira hujambo watinda atia mundu waitu. Karibu tena kwa wingi ni thigira mobirerio wayo ni ndagika ino guthie nginya thaa thita na tugutirithania uguo bumper to bumper na tugithia goguo twina maiki maria tugutitikaneirie twina horo wa gukigerio na maria magitinde makihanika kuria tukiriru na cabinet ile kinemirwo ni President William Ruto na at the same time twina riu ningi maundu mangĩ twina mugeni twina kada ngureheire igwitwo Joram Kimani akoretwo akitrend muno kana andu makimwarĩrĩra muno ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kuona atigirwo nĩ mutimia wake na mwana munini kahiga gwitwo LVC Juguna Kimani meguku marĩrĩ uguo nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao magĩtũhe rũgano rwao tũrũigue na tũkĩhota kũmaikĩria ciugo igĩrĩ cingĩtũma we na mũriũ makĩmenya megũtemera hana nawe mũthĩ ũyũ gũthiĩ na mbere hĩndĩ tũgakorwo no ũndũ ũngĩigua ndĩ na ũndũ ũhinyĩrĩirie ũndũ ndĩraigua ta itekũmenya ũrĩa kũrĩa ingĩuga kana ũtarĩ na mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria ithuĩ ta Kameme kau ka mũingĩ na thigira o mũthĩ wa Tuesday tũrĩkoragĩra tabarĩra ĩno ya kaba kwĩyaria ũkagĩa na mweke wa kwĩyaria ũkeitũrũra ũkagweta maũndũ macio mothe makoragwo maregeire ngoro-inĩ ũkaremagwo hiũ ũngĩmoigĩra ku na it's all well when it ends well no negega ku end well bado tũrĩo sawa nĩ tondũ tũrĩo na rũciũ rũngĩ rũu ningĩ koguo hĩndĩ yothe wakorwo na maũndũ mwaku matuka gũtaikairio ũrĩa ũkwendaga gwake mũthenya ũyũ don't give up come on unakuja tu tunasonga pamoja nĩruo kĩhũthia ũhoro ũcio wothe nĩ ũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũcio nĩ mũtwarithia wa nduthi kuma na mĩena ya Saika na thia nginya na mwana amukuĩte hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũthũkũma macio nĩ tũkũigua kuma ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ na nuthu before na mbeca ici nĩ 300 mbeca baribari iria tũranengera andũ 10 ithaa rĩrĩ ciothe tũgũcinia na thaa 4 kamiri andũ 10 mũndũ 300 na nĩ ngũcoka rĩu ningĩ neane ciringi ngiri 50 kana 100 kuri andu eri ngamanengera ngiri 50 o mundu andu eri o mundu ngiri 50 o thutha wa ndagika 10 nigetha horo cio kinyanire iragubatara we thimu yaku tuma ciringi 99 kwa business pay bill number ni 5070950790 account gekira letter K tugakunengereria mbeca ici ciringi 300 mbeca horeru na ningi tugacoka tugakunengera mbeca icio ngiri 50 andu eri o mundu ngiri 50 ngiri igana o ikihanda ndagika 10 thutha wa ithaa rĩrĩ nĩ thaa ithatũ na ndagika 11 ũguo hau nĩho ndĩrũ ya mbere ĩraringĩrwo andũ erĩ o mũndũ ngiri 50 wako nĩ ũrenda gũkorwo tũma ciringi ciaku 99 gwĩ 50 70 90 account letter K tũgakũnengera mbeca icio ũgaikaraga nacio ũcihũthagĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ ũkĩrĩ mwana mwĩbangi na mwĩhang'ĩri gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ njĩtagwo serikali Kamau Wa Kamlesh. Oh yes, na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Good to see you man. Why? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine oh yes. Ndona Ngai nĩ akwendete agakũmenyerera agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Ndona wĩna shati njerũ. Na tuthiĩte wega biũ. Rĩu kwa shati ĩno wĩnayo rĩ ici nĩ njega biũ rĩu ĩno nĩ ĩrakũruta no naguo wonaga wĩ mũkũrũ ĩno nĩ shati njega biũ rĩu no ũgagĩkĩra vest nĩgetha wona wainamĩrĩra rĩ ndigatige gĩthũra-inĩ kũrĩa agabica karatĩrendi ka mũthuri ũratigire ũtekĩra vest na nĩ atũcambithĩtie mũno tondũ rĩu atekĩrĩte vest arekĩrĩte rainamĩrĩra ainamĩrĩra nĩ ngari arathondeka banja
thina wiha thina wiriri ugitura ngari banjari ndiranyita thina wiha ati ni mo mutirendithia thina wiriri aina mirirari nona ndina vesti anona ni muraihu na ni mutungu na mubuto nduramuigana wega biu mwena wa iguru kana wathi ha mucibini mubuto nduraigana ni acagite no ti akiendaga ndaicoke aina mirirei ati ni kiria agitiga riri githura gigitigwo ki exposed tinde ta wigitire ndini araririo na ari angi othe maigana uguo makerwo mundu agikira vest thiini ni undu wa maundu matiganite hau na ti hohoro ri wina ha gwitu ti kwega gicagi gwa Kanyoro ku ni sawa bro ti kureta thina we are used to people having problems ku ni twamumenyeria na mathina no mangireta makwireherera kana kugiririra tondu riu riu ni taru iyo ri iyo ngithiku iyo ndiendaga gukwira ndeto ici iyo riu tira ni iyo kindu Saturday we last week we kana Saturday na hau ngethie kuma hau nja ngitiri gafuroti ngikora radress mutumia radio ndegirwo ni gwitwa atia ni first lady kana radio dress first lady wa broti ni first lady wa broti ngikora first lady wa broti ri makiaria na mwanake wa broti no yanyu ucio tu wa broti no wa broti ingi na uone thina okagira ri ni ehugaga mwanake eri ngiona ndabita gwiciria ni makasin ni makasims no ruria matira makirwa kana marakorwo ri ni ndamona matiranyona ukona hena kaungumania ngiona hena ungumania ni nani no kimenyi riu ndona ngona uria mararia ngiona ni muhagi nakarigwa atiriri ko ni muru wa nyina ri mukazi ni riu ndangia murehe nyumba by the way ritiguo by the way ngikiratuma maririe hau afu akimuhagi nani ngiruta thimu ngihura kabisa hindi ni mekuhagana kigambio wega kabia ni bale ni team ni kamati ngiona ngigaga ngiona ru ni mahagana aramuiko ino ya kunyuguta ngioka video ito kisi orabu ayo ni orabu ni geseva ke tufisha radire yuri akora ni atugia muno broti radire tumita first lady wa radire riu first lady ri wa radire ri ni aturumaga muno broti kwasa arakora ukigeria kurugira nja na njiko tondu menye njiko ya hurutwo ri ni uramira ngororanite ri karukuko kau ka hoiti ri ka muhu no ingira gwake ite-ini agithame na ni thoto thamire no etwe gwake kana utige kuruga na njiko riu reke anegenie kuruga na njiko okira ruci toni ndakoretwo ndathiga mariguri makora mundu igite hau nja nigetha ndukani na maria mangi mamaboga na kinda rugaga kiria matoke no raruga riu nie ugatiga mihango yothe ugathi kuruga ni matoke mundu hikania na tukwaria uhoro ucio nyukuhangira ndo haha ugenyonera mundu ndingithura wa miako riu ri akiambia kiuma kinegena wira wanyu no gutema koro haha mutimenyaga gukoirwo no gukogitheri kwasa we na bainya riu nie akianegene ngiuma nigethi kumira ndogotindo gitunagania kutotire ciana unadukerere saje kwani sisi we ni nani wewe ona ciana ciaku nisikejigana utwareria ugatwareria we ningere tiga wahikirio ni Kanyoro ri ugiriki we ugiriki o hindi yo ri akihiukirwo akihura ruhi pa ni ma ni robisho nyandi ndagutha ruhi taru ni mutu ona dimdim ngimenya tutigocokanĩria nake ngimenya ni wagutha utajua hujui kisomora thimu ukihurira borithi ngimuonia mbica iria cia muthenya uria ni wahura ruhi ruu Kanyoro no nginya amenye urari na mundu na ha thutha wa nyumba na tiga mbica ĩno urona ndina nginya video ndamuthakiraga video reke acenjie
Aki, I'm sorry. Aki, you know, I just got mad. Aki, forgive me. Aki, don't tell Kanyoro. Ngakwaria tuthugu. Nani? Ego yunaga. Don't tell Kanyoro. Nginya kujigirira guoko. Aya. Aki, siambia tu vile unataka. Aya. Yeah, I'm at your disposal. Masi. Please. Fanya utakavyo. Please have Aki, usimwambie Aki, nitafukuzwa na Siambia Kanyo. Unajua sisi ni wadigwa. Nikifukuzwa sijui nitaenda wapi. Aki, usimwambie. Na maana tena. Ndiauga. No nawe on condition. Uga nyumba no ndeheta miarie 5. Rent yaku ikorwo mbeca cigana hindi iyo? Rent yaku ni mbeca cigana? Turongereirwo. Twarĩha 700. Rĩu nĩ 790. Aguo na hindi iyo tũraria ũguo atĩ wa mĩeri ũgũkorwo hĩte mĩeri ĩigana? Nderwo mĩeri 5 na niĩ ũhoro ũthire. Na ndikana ũgwete handũ. Mĩeri 5. Ona nĩ nginya 5,000. Na no rĩu mĩeri 5 tũtikagiana na mũndũ. Rĩu nĩ etĩkĩrire? Eni, ti ũmũthĩ nĩ ira aretĩkĩra. No aranjĩra tharie mbica icio. Karimu. Na mena ndigũtharia. Tondũ rĩu rĩ, no he maũndũ mangĩ bado ndĩrenda. Tamasha mau marakanda ĩyo. Niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ. Rĩu niĩ ndendaga ona arugĩra Kanyoro rĩ, akaruga nginya ciakwa. Arugĩra randirodi. Agũtarĩra ho. Akĩhũra nguo cia Kanyoro. Yoni akagĩra ciakwa. Wacha. Agĩtwarĩra Kanyoro maĩ bafu. Akahiũhanĩria nginya makwa. Kanyoro umwe ũkaingĩra. Na tũraiguanĩra. Na tũrekĩranĩra irore. Ngirimiti. Ndamũne thimũ. Aratharia. Igwe rĩu ũrimũ. No kĩrĩa atanamenya rĩ, nĩ cirathire recycle bin. Nĩ handũ itatharĩkaga biũ. Ũngĩndiritire rĩrĩ, he kanyũngũ kamũkagĩra mehia. He handũ rĩu gacokaga kũria wĩna mabiũ biũ ũrenda gũcitharia. Kana ũragĩthiĩ na hau. No ngĩkĩra thimũ ndũngĩciona. Ithuĩ cirarĩa. Gũtharia rĩ. Ĩti ndiamũre atharia. Aragarũrũka. Aratuĩka kanyo. Ajira umwambie. Wapi evidence? Kwani unafikiria ni nani? Tuaga atĩa? Reke anume. Reke na gĩcanjama. Ala. Ndacoka thimũ-inĩ. Ndacicokia. Oyamara haro. Haro. Asimio. Asimio haro. Kutu sina marajigua. Tũraigua. Aracoka cuba gĩtina. Rĩngĩ. Rĩu aretĩkĩra. Ndamwĩra thutha ici ndenda ũthiĩ kwĩ mũthuri waku. Harĩa rĩ, mũthuri wake nĩ arĩ ndakwĩra acinagĩrĩra mĩrango na hau bara. Akandĩkĩte notes. Arathiĩ. Mararia nake. Aramwĩra nĩ ndĩmũnete mbeca cia mĩeri 5 no nĩ ambire gũtũmĩra mamu hao. Arewa. Hau tũramba tũraiguanĩra. Rĩu twatigia hake aruga akandehera. Nĩho mũkũiguana hau. Nĩ ekwĩra Kanyoro party ĩyo. Ĩyo ndekuga rĩu nĩ gwĩka arĩkaga. Rĩu gũgĩkia rũcinĩ rĩ, agũthagũthĩra mũrango ena wendo mũingĩ mũno. Kanyoro wathiĩ. Ahagiĩ. Ndamba ndatukanĩrwo. Arabu. Anjĩra rĩu ona atũrĩte anyendete ona nĩ itaroĩ. Kantabira. Atũraga nyonaga. Oh no. Ona wĩra arĩ prank ya kandeo niĩ nĩ nĩanendaga ona arauga mĩtau nĩgetha ndĩmone nĩ maramenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhĩtũka nĩ ikinyu. Ala. Wangu. Reke nyonio wendo. Haiya nĩ ũkuonio nginya manyamũ macio. Rĩu ndakĩhagia arabu rĩu akangĩci gũkũ ngingo. Materu-inĩ. Acoka rĩu aranjĩra tũhũrwo mbica njandute cati. Nawe tondũ warĩa ndecũ rĩ. Tũhũrwo mbica nake kĩ? Hau nja angomeire gĩthũri. Na nĩ nyonetio wendo nĩ ngũkĩraga. Ũretĩkĩra. Nĩetĩkĩra twahũrwo mbica mastairũ. Nginya kande wĩra tũhũraga mbica twĩraga cenjeru stairũ. Rora nai biũ. Romania ikeki. Tisa maneni. Na tondũ gũtirarĩ keki romania inathi. Mũgarũmania nathi. Na ndare. Twahũrwo mbica njega weta mbica 5. Acoka aranjĩra njĩkĩre cati nĩ arandehera irio. Nĩ ndĩracoka nyũmba.
Ũraigĩrĩra rĩrĩ. Ndaigĩrĩra. Ũrehe irio, ũreherwo irio. Ũjikarangĩte ndĩraigua mbu. Ja. Nĩkĩ ningĩ. Nĩkanjũ. Nĩ ũmũthĩ. Rĩu nĩ mũthĩ rĩu? Mokire na kanyoro. Nĩgetha ma-confirm nĩ ũrĩhĩte rent. Nĩũrathĩnia ndĩkĩrie ũhoro. Moka na kanyoro rĩ. Rĩu okire anjĩta nja. Kanyoro. Kanyoro anjĩra we ũkoretwo ũkĩenda mũtumia wakwa githĩ tiguo? Allah. Ndamwĩra aca niĩ ona ndirĩ ndamũria kĩũria. Mbica ici. Anjĩra ara mũtumia wake tarĩ thimũ ĩyo. Ici ti mbica na ironekana nginya mũtumia wakwa ndarenda kũhũrwo mbica we nĩ ũramũringagĩrĩria. Wĩrutithĩtie macati. Atĩ ũkĩmwĩraga maũndũ marĩkũ na marĩkũ. Rĩu Kanyoro ũrenda kũrĩra hĩndĩ ĩyo? Kana nĩ we? Nĩ Kanyoro. Niĩ ndĩmũtukanĩre. Tondũ ndũra understand. Niĩ ndiamenya ũrĩa gũthire atĩrĩrĩ. Twahũrwo mbica nĩonia Kanyoro. Handũ Kanyoro akene rĩ. Niĩ ciakwa rĩ ndĩnacio. Iria cia bara-inĩ. Cia chini ya maji. Ndĩnacio haha. Ndĩrenda gũcicomora rĩu. Ndĩtetere. Ngĩthiĩ kuga atĩrĩ wacha nikuonyeshe. Ndĩkĩo hana ũũ. Thimũ yakwa thĩa coka miunanga. Akiuga waugire nĩũgũthũkĩria mũci. Ici mbica ona nĩ Photoshop. Allah. Era Kanyoro atĩrĩrĩ. Mbica icio ona tũhũrĩtwo na mwanake ũcio tũtirĩ hamwe. Mwanake ũcio ahũraga wika. Acoka akaiya ciakwa. Agathinĩkĩrĩria. Aganyitithania. Ndaingatwo broti. Good. That is good. At least. Ndakingatwo na hati ũndũ ndĩkĩte na mũtumia na nĩndonire mena mwanake ũngĩ. Rĩu niĩ kũingatwo nyũmba na macoke mathiĩ na mbere na mwanake ũcio. Mũndũ nĩerute kũmenya maũndũ make. Mind your own business. Ũngĩronete ũtigane na mũkoroko mũingĩ atĩ ũrugagĩrwo irio Kanyoro akĩrugĩrwo agĩtwarwo maĩ babi ũgatwarĩrwo. Ũjũkire ngamĩra ĩrĩa. Yaugire wacha niingize kichwa tu. Nĩngĩenda kũingĩria. Ũjũkire ngamĩra ĩrĩa ugire nĩ kichwa tu. Kidogo mwili wote. Rĩu wewe nĩũrakĩendaga gũkĩũmbana. Handũ ha gũkĩũmbwo rĩ. Handũ ha gũkĩũmbĩka ũratukanĩrwo. Niĩ ndĩratanya maũndũ mega. Ũcio nĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ impunity. Ũcio nĩ wĩici. Ũcio in fact nĩ tohahami. Atĩ nĩwamenyire kaũndũ ka mũndũ rĩu tũrĩhũragĩra kaũndũ kau wĩ blackmail. Ingatwo na broti wathiĩ makũingate. Ona mahota kũrĩa kũngĩ gũthiĩ ona kuuma kũingate. Tia kũhoera maũru. Ũrarega kũhoera ũyũ ũreka maũndũ moru nĩkĩ niĩ nĩ ũrahoera. Mũtumia. Mareka maũndũ marĩkũ moru? Ithe matirahaganaga na mũndũ ũtarĩ mũthuri wake. Nĩ marakwĩhĩtie. Marakĩhagĩria Kanyoro. Rĩu ũmenye ona thaa ici Kanyoro nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩhĩrio. No tondũ nĩ makũingata rĩ. We na ũndũ ũngĩũrio nĩ ũngĩcokia mbere cira naguo. Ndũrĩ evidence. Ndũrĩ. Now, tomorrow, learn to mind your businesses. Na kwa to mind your own business, learn to know the truth first. Ugebiro na kumenya niki marerana. Oya teto kwa ni mũndũ mathoma nake thukuru ni mũndũ best yake. Moyanagira moko. Onekio marahanagira. Ũkĩhagana na andũ mebara ũcio nĩ ũndũ. Headmaster marehithagira. Matikono ni head. Head no nĩ Kanyoro. Mata na uniform. Sawa hujaba the case nenda itatuna 26 twakura wega muno ikihadana nuthu ikihadana 40 na 50 guthii ugu tukora tukina o 10 minutes tukanegera andu eri o mundu ngiri 50 thutha wa ndagika 10 na harĩa gatũrũ kohoro nĩ thaa inya ĩgĩthiĩ kwĩhanda tũnengere andũ 10 mũndũ 300 na ndĩrĩ na maũndũ maingĩ rabatara woe ciringi ciaku na itanani ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wekĩra paybill number nĩ 507090 ona wetu account nĩ mwĩkĩra demo ya amount nĩ ciringi 99 kĩhanda thaa inya tuneane besha mokoiko na ndakwĩra wega ningĩ tũgũkorwo na mũthuri ũrĩa ũkoretwo agĩtrend mũno gũkũ guothe ũrĩa ũrakĩrĩkanaga atĩ nĩ atigirwo nĩ mũtimia na agĩtigwo na mwana mũnini na akoretwo akĩruta wĩra wa nduthi na thia nginya na mwana ũcio wĩra atia yes tuna live studio ni Kameme kamugin tukumenya before ihade thaa inya then tucoke tuingire thĩinĩ wa direct kuma thaa inya tũgĩthiĩ na mbere kabisa kacha katembe
Tonia. Mama Pateresia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Urajera teo nyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Urajera teo nyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ũranjĩra ndagwĩtĩkĩra, cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe. Cume kiuma, njoe mathabu, thimiti ĩkiuma, nĩ niĩ kuga ciothe. Cume kiuma, njoe mathabu, thimiti ĩkiuma, nĩ niĩ kuga ciothe. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Samburu, ndingĩũmbĩka. Filipu Njũgũna mane anjĩrire, Toni Kamami ndũkanende ngũmbũ. Nĩ mũtino ũtũre ndani, ũkomandagwo horerie makũmbĩ. Nĩ mũtino ũtũre ndani, ũkomandagwo horerie makũmbĩ. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Wakirite ya mwacira Pires Roya kayũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo mandũrĩ itherũ atĩ no ũgwatie. Na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ. Na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Kahũra mbica tũgĩkicana, kahũra mbica kiuga I love you. Ndingĩima cinio kĩnjĩra, Toni mokage thaka nĩ kĩgwatu. Ndingĩima cinio kĩnjĩra, Toni mokage thaka nĩ kĩgwatu. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka, niĩ ndingĩũmbĩka, kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Wawerũ ũyũ ngĩithanĩria Pixel Africa. Joseph Aita nĩ kũ-host gatoero Jibo Jibo. Wakwero discombobulation. Safi sana Tony Young Rebo Di Giobeka Wedani Kiwada Giobeka. At the same time bringing in a legendary voice. Such this is not a legend. Upcoming, growing, excelling, successfully succeeding, talented
Wanja asali rwĩmbo rwĩtagwo hihi nĩ ũkũhota nĩ tũkũrũigua ndagĩka itĩthiĩte mũno. Yes. Na no gũkũririkania mũthikĩrĩria twĩna mbeca ciringi 300 iria tũrakũnengera thaa 4 kamiri, na angĩkorwo nĩ ũkwenda kuoya 50 na bado we 300 mweke ũcio ũrĩ oho. Bata nĩ ũtũme ciringi 99 gwe business pay bill number 507090 na account wekele letter K we mbeca irĩkũ we mbeca ici na nĩ thutha wa gũgĩeterera ihinda iraya kuma hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithirio mũgathe President William Samoei Ruto ũmũthĩ nĩ akĩgwetire kambĩ kana mbũtũ yake kana ndundu yake ya maminista cabinet cabinet ĩrĩa gũkũhota gũkorwo ĩgĩtũtungatĩra kwa ihinda rĩu rĩega rĩrĩa rĩũkĩte rĩa mĩaka 5 kwahoteka yagĩkorwo nĩ megũkĩhota kũruta wĩra mũndũ kũrĩa atũmwo kũngĩkorwo gũtigũkorwo na reshuffle na nĩ mixture ĩna andũ aingĩ kuma andũ arĩa tũĩ na nginya andũ arĩa tũtoĩ arĩa moĩkaine nĩ makoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ na kamera-inĩ na nginyagia arĩa matakĩũĩkaine meciria-inĩ na maitho-inĩ ma andũ aingĩ. Twarĩ ũhoro wa cabinet ĩrĩa ĩgĩbometwo nĩ President Ruto na akĩmĩbomu nĩ akĩheanire mawĩra na akiuga nĩ arahe mawĩra marĩa arenda mũndũ ũgwĩtwo deputy wake aconcentrate namo na akĩmagweta arafu kuma hau agĩcoka bũrũri kũgweta cabinet yake. Gatagatĩ ka andũ arĩa maheirwo wĩra nĩ President William Ruto wa mbere of course ũrĩa ũrakĩrĩ na wĩra to gũkĩwĩra ũgĩbangagwo ti deputy president Rigathi Gachagua, tondũ kũringana na cabinet ĩkoragwo na andũ maigana ũna. Mũndũ wa mbere nĩ president thĩinĩ wa cabinet, mũndũ wa kerĩ akoragwo arĩ deputy president thĩinĩ wa cabinet ĩno. Cabinet nĩ maikara cabinet rĩu ĩkoragwo nene ĩgacoka kũringana na watho nĩ tũkorwo na mũndũ wĩtagwo attorney general thĩinĩ wa cabinet. Acio nĩ maikara cabinet-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo na ningĩ gacoka gakorwo na andũ metagwo ministers nĩ twĩtaga cabinet secretaries. Cabinet secretaries rĩ watho witũ ũrauga no nginya makorwo manyihĩte mũno nĩ 14 na matikaingĩhe makĩria ma 22 thĩinĩ wa cabinet ma minister ayo the mekũgira thĩinĩ wa cabinet ĩno. Na president rĩu nĩ abatiĩ gũkĩnominate na nĩ gwekire marĩkio ũguo nĩ megũvetwo nĩ mbunge rĩu ũguo magwetirwo marĩtwa rĩu nĩ kũgwetwo matirĩ maandĩkwo rĩu macoke mathiĩ mbunge mathũrime ĩmathukie yone kana mũndũ nĩ akinyĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo arĩ minister, then immediately after how president makĩappoint gũtuĩka cabinet secretaries. Nĩgetha rĩu moke maingĩ thĩinĩ wa cabinet thĩinĩ. It's only that rĩu kaingĩ kũringana na atĩ kuona ta rĩu mbunge ĩrĩa ĩho thaa ici already mwaho wa Kenya Kwanza ũrĩa nĩguo wĩna thirikari nĩ hotete gũkorwo cokanĩrĩria mbunge ingĩ na nĩ ũrakinyia nginya hĩndĩ ĩrĩa macagũraga speaker. Nĩ kuga rĩu acio hĩndĩ ĩrĩa nĩgũgũkinya nĩ approval ya kana nĩ gũthuthurio kwa andũ aya maheo mawĩra rĩ ya gũkorwo hatigũkorwo na changes nene kwana korwo ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta retired acagũraga cabinet na hĩndĩ ĩrĩa Moi Kibaki onake ũguo ũkora hĩndĩ ĩrĩa ũracagũra cabinet yaku rĩ tondũ already nĩ ũra-enjoy support ya ambunge arĩa aingĩ rĩ ũkoraga andũ acio kaingĩ nĩ mekũhetũka. Koguo in other words kũnominate no tondũ ũmwe na kũhorwo nĩ aheo ta wĩra already. Rĩu nĩ harĩ nĩ atĩ naguo watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ minister akorwo MP ona gũtuĩka William Ruto president nĩ agwetete akiuga moya thirikari nĩ akaona na megũberegenya maũndũ nĩgetha ma minister mathiage mbunge gũcokia ciũria directly thĩinĩ wa floor ya mbunge. Nĩ tũkũ expect tuone kana gũgwĩkĩka ũguo. Rĩu gatagatĩ ka andũ arĩa makĩheirwo mawĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ũcio aheirwo kĩhintiri Abraham. Rĩu ũcio nĩwe Matiang'i rĩu nĩwe woya gĩtĩ kĩa Matiang'i. Nĩwe woya gĩtĩ kĩa Matiang'i. Ata Kithure Kindiki rĩrĩ foreign affairs kuma kũrĩa Meru. Foreign affairs nĩwe mwanake kana mũthuri wa retired governor nĩ wa kũrĩa Machakos na nĩwe warĩ mwaria wa hĩndĩ ya thirikari ya Moi Kibaki mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua. Ũyũ no tu athunyiwa mũtumia nĩ mwenyi niwe no ũyũ ayo nĩ kwega na imagine ũtũnyitwo mũtumia na bũkandĩkwo nĩ thirikari ũgathũka mwena ũkagĩra kũrĩa kũngĩ hau nĩ hega. Road and Transport yahe Kipchumba Murkomen nĩ mũrata wa hakuhĩ wa President William Ruto nĩ makoretwo marĩ mũthirito wake wa hakuhĩ mũno
na kaingĩ ona hĩndĩ tũrĩ president na ku mĩcemanio ya unga na marathiĩ mathiko Queen Murkomen ndaumire ikuhĩ ya president no Murkomen kwaragia mũno na kuoneka TV nĩ rĩ nyaranta ndĩmũĩ okay nyaranta ndĩmũĩ treasury na planning nayo gwathi atĩa treasury ministry ĩyo ya treasury rĩ no nginya ũrore wega tondũ mũndũ ũrĩa waneo gĩturwa gĩkĩ gĩa treasury arĩ governor wa Central Bank tene na mbere wa mũrutani wa maũndũ megiĩ wonjoria etagwo Professor Njuguna Ndung'u arĩa mangĩmũririkana nĩ arutire wĩra mũno governor wa Central Bank kumenya gĩkĩ gĩa rĩrĩ EAC na Aliden Samiarids EAC rĩ umenya EAC nĩ kuga atĩ nĩ kuga atĩ EAC kuga atĩ nĩ EAC East Africa Community na matũra East Africa Community. Na East Africa Community. The East Africa Community. Kiani wa mũndũ gwĩtwo Rebecca Miano ararutaga wĩra mbere ĩyo nĩ wararĩ CEO wa Kengen ũguo rĩu nĩ umaru mwena ũcio wa gũkorwo parastato-inĩ na akĩheo federa ĩrĩa arĩkirirũkagia ũguo okomagweta acio angĩ ũguo na ihenya nĩ tondũ wa mathaa trade na Moses Kuria mũmbunge wa tene wa Gatundu South no hairwo CS wa tourism nĩwe wĩna ministry ya trade tourism ĩrĩa ĩkoretwo na mũndũ gwĩtwo na Jibarara yani mũtimia mũgeni ũtoĩkaine mũno nĩ andũ wĩtagwo Penina Malonza nĩ ndĩmũĩ okay atagwo Malonzo sawa Malonzo na wa Kilonzo na Kalonzo agriculture ũrĩmi ũrĩa ũrakoragwo na mũndũ gwĩtwo Peter Munya waneo Mithika Linturi acio nĩ akuma mwena ũmwe na kumia na Meru yogima mwega yogima wa mwĩrĩ herotho ũrĩa ũratũire na mũthuri ũgwĩtwo Mutahi wa Kagwe rĩu wĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan Wafula atĩa ũhoro wa weji kĩrĩa dhahabu weji wa dhahabu rĩu ũcio ũngĩwĩta atĩa mining nĩ mioni mining na dhahabu tuna dhahabu huko ni kinya kĩrĩa katurukana twakionire maguta wewe akĩrĩ mining ina former governor Salim Mvurya ũyũ na oka rĩu Mvurya ũyũ wona aingĩra ministry yo maguta megũcuka bei nĩ tũkambia kwenja mau okay maguta rĩ matire hau ministry ya energy maguta rĩu makoragwo na kuu kai mining yarĩkĩ wona mamaini rĩ nĩguo makanengera Ministry of Energy emiso ndĩngĩ moya matarĩ marenjwo nĩgĩciragia rĩmwe na gũciragia na ribathi rĩu public service iyo ya nĩgetha ũgĩthererie mũthikĩrĩria rĩ iyo ya energy ĩyo twagweta rĩ yani o mũndũ gwĩtwo Davis Chirchir na Davis Chirchir hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta president ya formirwo retired president ya formirwo 2013 no warĩ na ministry ĩyo agĩcoka gũkĩgĩa na tũmaũndũ na gũtuĩka nĩ ekũmĩehera but he's coming back again Aden Duale nĩ ona wĩra Aden Duale nĩwe woya gĩtĩ kĩa defense minister atĩa yes Aden Duale ekĩrwo kwa defense defense rĩu nĩ ũgitĩri wa bũrũri kuma kũrĩ nĩwe rĩu jeshi rĩ rĩu nĩwe wona jeshi rĩu mwena wa jeshi tondũ nake mũndũ ũgwĩtwo Kindiki mwena wa wa borithi nĩguo ũngĩhota kũmatigithũkania nĩ ũguo Kindiki ararora maũndũ ma nyũmba thĩinĩ nake ũrĩa Duale nĩwe ararora maũndũ ma nja tũrĩ agitĩre nĩtũthiĩte o wega angĩretu ina nĩ Alice Wahome mũmbunge wa Kandara nĩ aheirwo ministry ya maĩ ũndũ ũmwe na Babu na Mwamba nake aheo ministry ya sports takuriganĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Owalo nĩ tũmũĩ kwa ihinda nĩ wanĩrwo ministry ĩrĩa ĩtũire na Joe Mucheru ya ICT cooperative and SMEs na Simon Chelugui na mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu nĩwe wa replace Professor George Magoha rĩu nake ĩno yarĩ mbarĩ nĩ rĩrĩa akoragwo na atuori ĩno yo nĩ Florence Bore acha okay well atuori akoragwo agĩtongoria kĩama kĩa aruti wĩra no nĩ kũrĩ ministry ya ũruti wa wĩra ũguo atuori ndangĩbutĩka atuori mwena okay tugakomborwo nĩ president Aisha Jumwa mũteti nake nĩ atugirwo na gĩturwo kĩa public service minister na at the same time tuna mũndũ gwĩtwo JB Muturi thĩinĩ akũra gatagatĩ ka andũ arĩa maikaraga cabinet-inĩ nĩ attorney general gĩthomo gĩakate no ũrarũgamĩrĩra gĩthomo Machogu nĩ ũcio ndakũra ũretwo Ezekiel Machogu ngwĩciria rĩu Machogu ũcio rĩ rĩu nĩ egũhinyĩrĩria biũ tũthome CBC well nĩ tũgũkĩmenya tũgĩthiĩ na mbere ndĩraiguire deputy president oiga atĩ CBC nĩ ĩracenjio mũno kĩrĩa gwĩka no gũikarĩrwo thĩ ĩberegenywo hanini nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere na appointment icio cioka
riu tugeterera the next step ona gwituka kuri ona mateta kuma kuri tondu president neranire hindi ya campaign ati akagayania thirikari yake na nuthu atimia nuthu na arume nuthu akorwo 50% iturwa cia hewa atimia na gukiringana uria umuthi ndirona ri ngirora list iyo ri ndirona ta atimia matana kinya ni mugwanja gatagati kandu aria othe makiamurirwo at the same time hindi yo mugathe president akigweta cabinet yake ne mukirire ihoya ria uri okoretwo ari inspector general wa borithi Mutiambai tumoe Mutiambai na agikorwo akihoya president ni araigua akihinyiririo ni mwiri akira president amwitikirie abe athia agakirore maundu make mogima wa mwiri na president etikira gukimurekereria agakikio guo no athinya mwitagwo terminal leave ugo korwo tari o wira meri 6 ageterera kuthie gukirita tondu atigitie meri 6 ya wira wake so in his place President William Ruto ni amura mundu gwetwo Japheth Koome Nchebere atuike inspector general nominee eterire gwitwarwo bunge nigetha athuri mone bunge ya muhetukia atuike niwo kurugamirira ruhonge rwa borithi guku Kenya na kirikana ruhonge rwa borithi rutita tene uria rurathi ya kuhoya mbia ni ruraheirwo kigina inspector general wa borithi ni ena beshara kontre na kigina giake cia kugaira borithi cie ni wona menya in fact maundu mothe megie borithi gutiri guthia kuhoya mbeca wa ruhonge ruu. At the same time President Ruto ni amukirire irwa ria kutiga wira uri okoretwo agitongoria ruhonge rwa DCI mundu gwetwo George Kinoti na keneugire riu neigania wira na keneana marwa make ma gutiga wira nyau nwanyita ndanyita haya ugo Kinoti ni abaru gutiga wira okay kawaida ti ati ne gutiga no riu language njega ya riri ya mundu ucio akorwo ni umagara na gateo otherwise ni kwiro wira guo athi wandike marwa ma gutiga wira hatikoragwo ati maundu maingi ta kuri othia ugatiga wira riri ukwenda kana ukauga heherevo kinyaga ya utungata wa wira igakorwo ni ndirenda urute wira ucio na tondu gubuta tondu ringi wina tondu twihori twa wira tukurangirite ri ngagikwiro resign nigetha hote kwandika mundu ungi ho we ni ngumenya uria gugutuma handu hangi ukarute wira ungi kawaida niguo ikorwo igithie na mbere ndirauga ati mundu ni andu matirisign go automatically ati na kwirwo handu haugetere tugubuta tuguthukirie nginya ritwa ri please we yeherie ando weciragia Kamlesh mabema ekyo gutamburite ni ndu unginjira ngararie ai we uko imwaki wa nyakimani basi atigara dakika 15 guthie thainya ndikwenda kigathie tare na maguru na rokire muno man na while that is happening gwenda riu tuigire mwana ucio ngi wa kuneana mbeca tutukire nacio 300 kore we urekira ciringi ciaku 99 thini wa paybill ya 507090 account ni mugekira demwa k ikihanda tha inya ni turaneana ciringi 300 kuri andu 10 na tulio na ciringi 50 kuri andu igana adore every 10 minutes of the wadeka 10 Johisha EABL kana kisha kuma kwa brewery tulali horo wa Johita Tusker tukali horo wa Johita Black Label Red Label Gilbis na iregi hwaine ni irahorirwo thogora ithanwa cigakorwo cikinyweka na thogora mufashirire nigetha utauko ni horo makirio tugithia na mbere gutariria maria tugukuhe igira rurenda-ini bar.co.ke cheza sita. Yes, guthaka cheza sita ni raithi muno o ni muthako wa mbere hari urehotanira hau hatari gweterera draw hatari gweterera gakia ni kwihotanira hau hora star 675 hash thimu-ini yaku ucoke ucagure cheza sita uromerera makinyane ukwirwo wikire namba cia kuithathatu cio hotani ne gatagate kemwe na ithathatu citukanie uria ukwenda kuu ucoke kumuneho ni ugucoka wikire mbeca na gatagate ga ciringi 20 na 1000 no ririkane ore urekira mbeca nyingi uhuragirwo maita na 5000 namba ciaku cia munyaka cingihanana ni ucoka witio M-Pesa pin tondu tutirathi kwa M-Pesa ugu hatire paybill urekira no ni uritio M-Pesa pin wekira M-Pesa pin yaku bet yaku yakorwo ni yaingira na ukirikia kuga okay hau ni ukoragwo wamukirite message yako hotana kabisa na niwagithio ni waithaka chairman waithaka ndagaithika muno kuri kurugicagwo Donyo Njero masalimeka sana muno ndona niwagithio ni mundu gwitwo riri one CEO kwanja wa Jogak Jogak Biodigester and Biogas Company etagwo John K Muini na akauga me thiini wa mitambo na mwarimu wa Karuga na family ya Gacoka mari mukindururi all Karau
Thank you muno John K na mundu gwitwo Nashi gwitwo Alex wa Jamii Pishori ako fiti ako tiki hata anasema ako mitomboni basi mwalimu Lesho na koiwa MC koiwa Basa othe makauga me mitabo ine na wanafurahia sana ni alimu by the way othe alright ni alimu wa CBC okay Korea Murang'a Teachers College asanteni Etia ire ndagika 13 guthie thaa 4 ikihanda twina maingi tugukwira no ni ngwenda ngumenyithie undu wa naihenya hato ndingwenda tuhe tukuone guo ati K24 Plus app ni app ra download kuma Google Play Store yaingira thimu-ini ni rakuhotithia kugia na pre-match analysis half time analysis ginya post match analysis irio raciguira thimu-ini nigetha kuhetukira K24 Plus app igakuhuthiria uria urathikiriria miago yaku ya TV bas banyathiondo before twende ni ndaigua taheta handu tana tuthereria wega ugutwira horo wa cheza sita tondu ngwenda kuigua kana ugutwira atiriri yes sir ndiracagura namba ciakwa ni ciothe kana ni ate wauga namba muginya ithathatu ni namba iri ku ndiracagura ni gatagata kana namba imwe na ithathatu uguo icio iti namba ithathatu 1 to 6 ti namba ithathatu ni namba icio no citukani uria kwenda no uge ona no 6 ciothe ithathatu no uge no 3 2 6 5 2 1 orio ya fatane hatire 0 na hatire 7 na 8 na 9 ni 1 to 6 ucokeru ucitukanie na urahotana riri ciaku ciahana na cia kuria kwa cheza sita urahurirwo maita na 5,000 so nice uwe ko guthakita na ciringi 20 ri times 5,000 is good money wera wakuti mathabu ndabia weka mathabu nego sabi so nigetha gukinyanira hura star 675 hash cheza sita githomo kirathi ona mbere gicenjagia o ta maundu mangĩ mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria Mwalimu Plus ni utungata ũratwarana system ya githomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kumenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo Mwalimu Plus ni ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT yes there is an education evolution but with Mwalimu Plus it's a revolution. Aha! Maũndũ nĩ teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku. Teke. Yes, ni ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na ũigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880 Arsenal eno nĩ season yakwa next season ni eno riu eno nĩ season yakwa ni magana meri ciuma kũrĩu kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus grand jackpot riu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com milioni magana meri na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob gũtirĩ horo wa next season ĩno nĩ yakwa mani season mpya jackpot mpya betika riu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni magana meri na to ũguo tu kubet no ciringi 49 tu kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it.
Wa mzima nyarari ya Afrika. Kizangila. Ndogire no ginya nyambe kuhiukia gathabari mdogo. Ateke. Gutwara gathabari. Nako. Na haha hetagwo riri. Nona haha. Haha hetagwo gisaidie. Kiu ne githweri. No na gikuyu haha hetagwo witeithie. Rori ciuma na kuri oguo ri. Na mbathi ri. Cerugamaga haha. Andu makero umai mweke undu umwe. Mucoke. Mucoke theinie. Leo Friday, wiki ino, Kameme ka muingi, nie kehejo original, twenawe. Nyarari ya Kiambogo lesi. Neguo turarugoria ruhongoro rwa supermarket ino etagwo Muindi Mweusi Supermarket. Nduke na gukuona ni undu wa discounts mwanya. Tusaidiane. Offers mwanya. Tusaidiane. Na ni witeithie hakuhi na borithi. Na ndinoga witeithie hakuhi na borithi. Ndauga ni haha witeithie hakuhi na borithi. Wagia na noti harĩ game 17 kwa betika mega jackpot betika magakũrĩha. Wagia na 11 nginyagia 16 harĩ game 17 betika magakũrĩha. Wagia ciothe 17 harĩ 17 we ona nĩ wokũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi. Ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika leo nimokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni 200. Na to uguo tu, ko bet no shiringi 49 tu. Kurihwo ni wona wagia na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Rĩu no wihotanire mugunda kana voucher wona wagura mugunda na AMG Realtors aria mokite na kaitaitano kiretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kumenya ndeto makiria ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Safaricom mena iheo cia mundu wothe kuma credo double internet bundles na minutes. Uria urafatara gwika ni kuhura *444# ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town. Muranga tui Selika Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage. Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu turi Biashara Street Muthua House. Thika ni Sawa House first floor room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatodo 3 ni Landmark Building Gorofea Bere room A8. Ruiru Town Stage tui Devkesh House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Dhaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofisi citu guku Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muingi gaka noko kayu gaku. Tuko kamili, tuko site, tunasema mambo ni kucheza sita, urahora star 675 hash, star 675 hash, haluraya ukarumirira makinya washagura cheza sita, ukarumirira makinya mahuthu muno maria marako guide ikinya gutigirira niwekira namba cia kwithathatu cia uhotani ria shagura gatakate kemwe na ithathatu, ugacoka kuma hau ugagicoka ukaigirira bet yaku kana ugakiuga ukwenda kuigirira ki kiwaigirira kirahuru maita na 5,000 nigetha ukimenya ati ni maita na 5,000 ri wakorwo kuigirira gifao wa select gifao ugocoka wero igirire ki pin yaku pin ya M-Pesa niyo ra pop up ate uka push kuga kura enter M-Pesa pin. Yes, how no nginya wikira nigetha bid ya nigetha bet yaku ikiigire na sikiumagara oguo ciaku cia kuhotana ikaigira.
uramethoma thimu-inĩ ta SMS hora star 550 star 4 hash gatheti iko kathimu-inĩ ukamethoma page by page. Turanire njohi cia EABL nĩ ngũithie thogora ba hwainĩ ũrathiĩ bar.co.ke ukamenya harĩa nĩ njohi ĩrendio raithi hakuhĩ nawe. Gwĩta ũkũ nĩ horo ũcio makĩria rĩ ndĩgũkorwo gĩtũra tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ andũ marathiĩ ikeno weekend ĩno. Tũgũkorwo tũkĩmenyithia ũguo, tũgũkorwo tũkĩmenyithia kwa tũgũkorwo tũgĩthiĩ weekend ĩno. Bas na mathaa mathiĩte wega biũ. Actually nĩ ndagĩka igĩrĩ haha nĩho tũraringira draw wa Nyathiondo. Yes, harĩ we wĩkĩrĩte ciringi 99 thĩinĩ wa paybill ya 507090 account mũgekĩra ndemwa K na mbeca tũrĩ onacio ũguo na ha tũtanaringa draw ũngĩhĩka guoko gwaku kamũira ndagĩka ici igĩrĩ tigetha twĩke draw no ũkore ũgĩtuĩka mũhotani. Gũthũka ha mbeca paybill wĩkĩre 507090 paybill nĩ 507090 account name wĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 ndona ndagũthũka. Na rĩu rĩ harĩa andũ mararirikana mararirikana tũmaũndũ tondũ namba wagithio nĩ mũndũ gwĩtwo David Gacĩro wa Plus Motors ũrĩa ũramũhetũkĩte na gakari kararuta ndogo mũno. Mũria kana nyone kĩrĩa David Gacĩro ũrĩa wona andũ aya maikaraga na tũkari tũu tũkũrũ rĩ twĩtagwo tũng'othi. Tamũria kana eka trade tamũria kana anjĩkĩre trade kau ndũngĩtirĩndĩka rĩo buku yakwa kĩrĩrĩa hana gĩbuku kĩa mwana wa kliniki. Yeni kaithe na weha ndenda gũthia acenjithie we akĩũĩ ũhoro wa ngari nĩ akĩũĩ ekwenderia ũkanyamũ kau agĩkĩendia spare wewe ngĩendagia spare ndĩ highway ũguo twarithagia thubea ngĩthiaga gacemania na mũndũ akanja side mirror gacemora ngekĩra karĩa ka nyũmba gĩcicio. Nguo nĩgetha rĩrĩ o mũndũ ebange tũrĩ twakĩrĩkanĩra kwa EABL weekend ĩno. Njohi iria tũraria ũhoro wacio nĩ njohi ta Black Label rĩu andũ aya serukanda icikĩra thuti na magoti na tai kaingĩ rĩu cinyuaga njohi citarĩ rĩtwa manyuaga njohi ta icio. Black Label green label red label green label yellow na blue label cikoragwo ciothe rĩu ũguo acio njohi rĩu ĩgũkinya ũraigua ĩgĩtwo mzinga rĩu nĩ athiĩre voyo mzinga ũraigua nĩ ũkũigĩrwo metha-inĩ na kuma 2000 rĩ ta wa chrome ndũkinyĩte kũu ndũ ũyũ wa tũchrome nĩ mzinga no nĩ mzinga no rĩu ũchezagĩra ngiri-inĩ hau wa chrome. Blue label mzinga nĩ takĩ ũguo Black Label rĩ ndĩguo ũhoro wa Black Label na red label icio rĩu nyuogwo nĩ andũ ta George wa Werũ no andũ nĩ mekĩraga magoti tũthuti waitithu ona ĩtũmaga mũndũ ahorere ĩrĩ kĩrathi nĩ ikũtulizaga nona njohi wagũra ngiri ta 7 kana 8 kana 10 ndũngĩnegena rĩu rĩ ũkũnegena njohi na goro ũguo atĩ nĩ ma njohi ya ngiri 7 rĩ nĩ ũkũnyua ũhoreire ũkirĩte wega njohi ya 30 rĩ nĩ ona warĩ hana koini ona ndũmenya na nĩ ikwambĩte kũgamba mũhuko. Njohi njega kuma kwa EABL hwainĩ nĩ igũthĩtwo thogora ithanwa ikendio na bei horeru thiĩ rũrenda-inĩ bar.co.ke ũmenye njohi ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩ rendio bar ĩrĩa hakuhĩ nawe ĩrendia njohi ici na thogora wa mũbacĩrĩre. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo serikal Kamau Wa Kamlesh na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka wa Nyathiondo na rĩu nĩ thaa 4 na ndagĩka 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Where did you have the lunch? Was it at home?
Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nitamahinyĩrĩrio mũno na ciana igatukavorũndĩrĩra mathomo mũno mahũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tũtangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Uigĩrĩrĩku no shamba. Atumia mũgwanja kwamũrwo kanjũ-inĩ ya maminista Mutiambai na DCI Kinoti gũtiga wĩra. Mawoni ma mũingĩ kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa maminista. Cikehanda wega thainya cia ũtukũ niĩ njĩtagwo George Waweru. Atumia mũgwanja nĩo mamũrĩtwo kanjũ-inĩ ya maminista ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ President William Ruto ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Atumia acio nĩ hamwe na Aisha Juma ũrĩa nĩ Minister wa Gender, Minister wa Maĩ Alice Wahome, Minister wa maũndũ ma East Africa Rebecca Miano, Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, Minister wa ũgendi Penina Malonza, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha Wafula na Minister wa wĩra Florence Bore. Kahinda-inĩ kau Ruto nĩ amũrire Masi wa Njaũ ta mwandĩki kanjũ-inĩ ya maminista na Monica Juma ta mũtari wake wa maũndũ megiĩ ũgitĩri na Harriet Chingai ta mũtari wa president maũndũ-inĩ megemanĩtie na atumia. Ruto anĩrĩire kanjũ yake ya maminista thingira-inĩ wa iregi. The Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, the Minister for National Treasury and Planning, Professor Njuguna Ndung'u, Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana, Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale. I have also made the following cabinet level appointments: Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Kahinda-inĩ kau Ruto nĩ anĩrĩire atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra marũa kuma kũrĩ Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai akĩenda gũtiga wĩra kumana na mathĩna megemaine na ũgima wake wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ agũkorwo ningĩ akĩanĩrĩra rĩtwa rĩrĩa ekũneana mbunge-inĩ rĩrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa Mutyambai. Oho ningĩ Ruto ahithũria atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra marũa mangĩ ma gũtiga wĩra Mori ũrarĩ mũtongoria wa DCI George Kinoti ũrĩa ugĩte atĩ ningĩ nĩ mararanĩria na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgathĩkwo rĩanĩrĩra ngathĩti-inĩ rĩrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu, akĩongerera atĩ rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũbatiĩ kwamba gũcagũra mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩu. In consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position, and meanwhile they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kwanĩrĩra ndundu yake ya maminista thĩinĩ wa thirikari njerũ, mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrutire mawoni megiĩ ndundu ĩyo. Kũringana na amwe a aikari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu Gĩcũke wa Ng'ang'a, maroiga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda magerekwo kabirũ mũno makĩria nĩ rũhonge rwa ũrĩmi o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa waki wa barabara. Tondũ thaa ici kũrĩ mĩciĩ irararĩrwo, ciana itirathiĩ cukuru, koguo no twende thirikari ĩrĩa ĩrĩho, minista ũrĩa wacagũrwo wa Ngirigaca amenye ũrĩa tũkũgĩa na irio makĩria mũno gũkũ kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu ta Kieni. Harĩ maminista angĩ macagũrwo ta wa barabara, ndĩmwĩre kwĩna barabara ĩratiganĩirio ĩtagwo ya Mau Road na ingĩ nyingĩ itigĩtwo gũkũ na makontrakta magacoka mĩciĩ. Rĩu twĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ũtigarĩtie rĩ, matikambie ũngĩ mwerũ, nĩ mabe matũrĩkĩrie barabara ici nĩgetha thirikari ĩno ya bottom up rĩ ĩnayo tuone wega wayo. Wa mbere no twambe tuge atĩ barabara iria ciagire kũrĩka na thirikari ĩrarĩho, no tũhoe ũrĩa waheo minister ya roads Murkomen, no twende atũrorere mũno barabara iria cia Mau ĩrĩa ĩtarĩ ĩrathira.
Nakuo mwena wa Kiambu muingi uria waranĩire na mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu wa Njiko nĩ ũrutire mawoni mao igũrũ wĩgiĩ ndundu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta. Tondũ mithikano mũteti wa kawaida na gĩtĩ kiu anengerwo tu gĩcokio Mĩrũ tondũ kuo kĩrarĩ ti nĩ qualification yenacio tondũ kĩrarĩ na munya nikio gĩacokio Mĩrũ gacokio kwĩ mithika. So kĩrĩa ageria gwĩka Ruto wamwe wocirwo ta wa mũndũ nĩ akanyamũ ĩtagwo regional balance nĩ balance regions but gũcokio ĩtete kũrĩa ciraimĩte nĩ angĩageria atucaria mũndũ na ũhĩgĩrĩire kĩndũ ta agriculture kunde kuo tũrari ũhoro wa ng'aragu bũrũri tũtũgecaria mũndũ ĩna ũũgĩ wa ũrĩmi. Gĩtĩ ta kĩama gĩtagwo atĩ energy kĩanengerwo mũndũ wĩtagwo Chilchil na warora history yake rĩ nĩ akoretwo na scandal nyingĩ mũno. Okorwo nĩ ta Moses Kuria rĩ gĩtĩ kĩrĩa anengerwo gĩa trade rĩ ndakoragwo serious nĩ mo politically nĩ achievete. Nao aikari a Kandara magĩtongorio na wakiri Bio Kamau nĩ magathĩrĩirie kwamũrwo kwa Alice Wahome ta minista wa maĩ na Professor Njuguna Ndung'u ta minista wa kĩgĩna makiuga atĩ ningĩ nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria acio. Nĩ ngwenda gũcokeria Alice Wahome ngatho mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũcagũrwo gĩtĩ gĩa cabinet na nĩ ũndũ wa gũkorwo arutĩte wĩra mwega wa bũrũri na kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri na andũ othe a Kandara na andũ othe a Kenya harĩa yarũma. Nĩ ngũcoka njokerie president witũ ngatho na gũcoka gũtũhe itĩ igĩrĩ cia cabinet mwena witũ wa Kandara, gĩtĩ kĩa Honorable Alice Wahome gĩa cabinet na gĩtĩ kĩa Professor Njuguna Ndung'u o kuma mwena witũ wa Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Arsenal eno ne season yakwa. Season ĩrĩkũ mũtindamukiuga next season ya mwaka milioni 200 mse next season nĩ eno rĩu eno ne season yakwa milioni 200 ciuma kũ rĩu kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com milioni 200 na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob gũtirĩ ũhoro wa next season ĩno nĩ yakwa mani season mpya jackpot mpya betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200 na to ũguo tu ku bet no ciringi 49 tu kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Niĩ gwa Kenya nĩ tunukiwa nyendete credo double. Ndĩna double nĩ hotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩ hotaga kwaria na mũkũrũ wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444# ucagure tunukiwe ĩrĩa ũkwenda. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablet na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others.
Ngaria wiraine kainda kanini njaraga kanja gucenjia mocibi marima arume kwina mbu tondu Kamau uria muthekagirira tene atigite itheruka rimwe aigana ta nguo na gugwitwo no nginya rie njogo nuthu ona gutheka karemia no pressure ikania na thina Guthitate akero nongiate muthuri wake ndararaganja gikinyaroria kaigani mathoku guthiete gucaria iki arume kwina mbu kimeitu miuge mombairo yaku ikanya guthomo ni awandikite communication cia kwigata bota gwaku yari borithi wanyothi na no wakumunia no waendithi no na wamari aciuria tabote ukanya koeja tawaikania wetumire kwa ngoma yerero ukinywa mucuba ndukinywa na thayo nenyina wa Mwangi kora thimo mirongo mingi agikoria kaithe wa Mwangire guriraraga kirabu naguo mwiri waku ndungigia na riua tondu gwaku mutumia koigite maica mathia irete noraga ni kureke ugaga miruthi ndekamirie arume kwina mbu kimeitu miuge mutumia waku wa moiki gatarĩ na kĩndũ ndokire na kĩndũ tigaga thandũkũ kangua ciake na raba na watoro cira ĩmũgayane indo na cira gatuua tĩmũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arume ngoria nĩ kĩrĩkũ So beautiful and indeed Kamele ashetagwo John D Matthew Selete rwimbo arume kwena nini arume kwena nduru arume kwina mbu ogaito miwe arume ni akandule gukandurwo ni undu mwana kuhuru gukandurwo na githiwe nawe ni moranagie uri mukandure ito ine kuga atia no but now I think we are on a very good place ya kuhota kwaria na ahotani no tambe twarie na teri uguo tumenya kana ni mamukirire mbeca ciao na maraigua atia na ciothe ni gukorwo ni wikirite ciringi ciaku 99 thini wa paybill ya 507090 yes account moja kila demo okay tunakupanga mtunyoroshe simu moja hapo tusikie kabla tukungute simu no wega kuririkana ni tukugite tugukorwo na mundu gwitwo Joram Kimani ni muthikire no kona aregwa mwana ora tuhe horo guku Joram Kimani kuma kuria Saika na twarithagia nduthi na Joram ri ena muri gwitwo Elvis Juguna Kimani tumena kiguku na boy ino ri gwitwo Joram ri yatigirwo ni mutimia na gitigirwo mwana hau ni horo ri rugwera tukiambe agitugeithie nigetha tuthithia mbere tukinyitaga horo riu undu kwa undu
na nigetha tuhote gutaũkwo by every corner ya rũgano rũrũ rwa Joram. So Joram, horo waku? Kwega biũ. Njĩtagwo Joram Kĩmani kuma mwena wa Naikuru kũrĩa Rubagoni. Warubaga kũrĩa gwa bunda. Nĩ njiguaga gwĩ bunda mũno by the way. Nĩ ciathirire tondũ nĩ gwagĩtuĩkire na ithĩnjĩro cia bunda. Cigĩthira like gũthĩnjwo? Bunda igĩthira. Ikĩhuka? No nĩ kũrĩ kamwe kamwe? Kamwe ndũngĩaga. Area ĩtagwo Ndimũ. Okay. Ndĩ mwana mwendi wĩra. Gwĩtũma? Nĩ gũtwarithia bunda? Njigua gũtwara bunda yarĩ kothi? Yarĩ kothi. No nginya ũngĩarĩ na kothi ya kũmĩ-control o ta ũrĩa ũngĩtwarithia bigibigi kana ngari. Rĩu nĩ ũikare igũrũ wa mũgogoteni? Na wathaka ĩkĩhũra kona-rĩ. Ũtukanio na mahuti? Ũkeigua watukanio na mabebe. I know. Now, ũgĩcoka wokire Saika atĩa? Nĩ ndaikaranga mwena wa mũciĩ, ngĩcoka ndauma mwena wa mũciĩ wa Rubagoni, nĩ ndokire Nairobi. Na ndoka Nairobi nĩ twatuĩkire gũkorwo tũkĩikara na acũcũ, tũgĩkorwo tũrĩ ciana nemi. Tondũ mwana mũremi wona ndũrakĩmenya rĩu thukuru rĩu twakiuga thukuru to nginya mũndũ athiĩ. Rĩu nĩ twakoragwo rĩu twĩna ihinda rĩritũ. Rĩu nĩ hakinyire handũ tũkĩnyitwo nĩ borithi. Wĩ gũkũ Nairobi rĩu? Twanyitwo nĩ borithi. Nĩ njikarĩte njera mĩaka igana ũna. Nĩ thomeire kuma njera class 6 ngĩrĩkia class 8 nika-graduate. Ngĩ-graduate na kothi yakwa ya makanika. Njoke thutha hanini. Wanyitirwo kĩ? Wanyitirwo kũrĩ andũ anyu maikaraga Saika Nairobi kana I mean my grandmother aikaraga nake aikaraga hau Kaira Junction. Okay. Rĩu nĩkuo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũtuĩka kijana wa mtaa? Nĩkĩ waingĩrire kũ Gaza kana kũ? Aca ti Gaza. Nĩ ta ũrĩa rĩu nona rĩu ciana ciarega gũthoma. Ndona rĩu 6 twahobanĩrio nĩ borithi tũgĩtuĩka ithuĩ nĩ twagarega gũthoma. Na rĩu tondũ nĩ twarega gũthoma tũgũthoma na kĩa hinya Kenya. Rĩu mwathomera njera? Rĩu ngĩtwarwo ndambire rĩu nĩ ndathire ngĩstakwo na mastaka makwaga gũthoma ngĩtwarwo Kakamega Skusha. Nĩ ũmĩũĩ? Ndatwarwo Kakamega Skusha rĩ mĩaka yakwa ĩgĩkorwo ndĩretĩkĩria korwo ndĩ kũu. Rĩu yakorwo ndiretĩkĩrio njikare kũu ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kabete. Thomeire Kabete rehabilitation. Kũu nĩkuo ndathoma nginya class 8 ndagimara na thayũ. Ngĩthiĩ ngĩ-graduate Sagana Technical na ngĩrĩkia kothi yakwa. Rĩu mechanic. Waririkana ngari? Rĩu ũgakora maũndũ mangĩ ũgakora ya ngari ũgakora rĩu maũndũ mangĩ kĩbetha ndĩ thĩ. Ũnjaza kũseti wĩra? Kĩmbeca ndĩ thĩ. Tondũ rĩu ũmenye thĩ ĩno kira kĩndũ gĩbataraga mbia. Nĩ kaci. Ũtarĩ na kaci you are out. Hatirĩ ũndũ. Ũguo ndarutithire kothi yaku wĩra ya ũmakanika at any point? Nĩ ndarutire kanisani. Nĩũĩ kanisani Kayole? Nĩ twarutire na mũndũ wetagwo Kararĩ. Kararĩ nĩ twarutanga nake hau. Rĩu Kararĩ nake ndiũĩ gwathire atĩa. Nake Kararĩ rĩu area ĩyo rĩu agĩbiricika biũ. Nake rĩu agĩkorwo nĩ eherera. Akĩhinga kagaraji. Na kandenge ĩtagwo Kariũki. Kariũki agĩũka gũkũ Ngirogoni. Kariũki nĩ mũnene mũno Ngirogoni. Rĩu niĩ makĩehera rĩ ngũgĩka atĩa? Ũkorwo rĩu watigwo wĩika. Mwana wa Ngoi. Ngũgĩka atĩa? Na no njehereire. Mũndũ ũgwĩtwo Elvis nĩ arehe gĩtango. Arenda onake kwaria. Okay. Basi nĩtũgũcokereria hau nĩgetha tũigue Elvis na baba wao Joram nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo makiuma no thutha ũtukũ mathaa ta maya nĩho tũgũka. But of course nĩ thutha wa gũkĩmenya atĩ rĩu kumbe ona Warubaga nĩ kumaga andũ megũka na matuĩke nĩ megũthomera ka stories Nairobi. Wĩ kũrĩa borithi-inĩ hĩndĩ ĩyo wĩ thukuru yarĩ correction kana yathiaga atĩa? Nĩ kũgaidwo wagaidwo kĩmĩtuko kagwathiaga atĩa? Kũu rĩ kũu ona waigua mwana nĩ athomaga rĩ kũu wĩra gũkũ gũtirĩ mamu wanyu kana baba wanyu. Koguo rĩu nĩ wacoka mũtĩ wendaga kũrũngwo we mũnini. Nĩ harĩa haciĩfunzwo na mamage? Bas. Rĩu ũgaikara ũrũngarĩte biũ. Na kũu ũkiuma kũu nĩ ũkoragwo wĩna mĩtugo. Ta rĩu ndũngĩikara haha wone kĩndũ kĩa mwenzako kana kĩa ũrĩa ũngĩ ũkorwo wĩna guoko kũraihu. Ta rĩu ona tũngĩthiĩ nawe gwakwa nĩ ũgũkora gwakwa nginya ũmake.
nginya indo iria ndarĩ nacio o ndĩ o mũyang cirĩ o mũciĩ mĩgogoteni ĩrĩa ndagucagia ngĩthiĩ kwethera ngũrwe mahuti cirĩ o mũciĩ gwakwa njigĩte o kũu ndirĩ mũndũ wa kwendia indo kana kũraihia guoko indo-inĩ ciene aca rĩu rĩ ũkwenda atĩa rĩu angĩkorwo ndũkũruta wĩra wa makanika ũkũruta wĩra ũrĩkũ kana nĩ tũtiraria ũhoro wa tene mũno nĩndathire ũguo nĩndagiĩkire tondũ rĩrĩa kararĩ mwe nĩwamenya rĩu ũgĩthiĩ attachment to nginya ũrĩhwo tondũ rĩu naĩ nĩ gũbundithio ndũrĩhagwo attachment ndũrĩhagwo no hairwo nĩ ũgathiĩ kũu ũkarumwo ũrĩa ũtarĩ wona na ũkaheo igana rĩa fare na rĩa rema nĩ ũgũthiĩ magũrũ na nĩ njiguaga makanika arĩa mamũturĩinĩ mamũrurumaga andũ na ũmenya nginya nĩ athiaga ũguo nĩ aroraga nginya ũrĩa ũraruta wĩra waku na no ategũre nginya njeki wĩ rungu nĩguo no ti amĩgũithie biũ o amĩthitũre one mũtwe waku harĩa kana wĩ hau kana wĩ kũngĩ ndũkũrũgama nginya thakame rĩu hau nĩho ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo kothi rĩrĩa oka amĩgambia rĩu hau nĩ akwenda rĩu kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eciria na wĩra ũrĩa araruta kana araruta wĩra na meciria make me kũraihu rĩu ũgakora rĩu nĩma rĩu ona nĩ wathitũka akamenya ũyũ mũndũ e wĩra nĩcio nduthi mũkũrutana kũ nduthi nĩ ndagiĩkanga tondũ rĩu nake kararĩ auma harĩa rĩ rĩu nĩwamenya ona tũgĩtura ngari kambura rĩu arauke rĩ nĩ twakorwo twĩna marupurupu na karisi nĩ akĩoĩ wĩra mbere yakwa rĩu tuonaga marupurupu 200 rĩngĩ 150 ũgathiĩ ũkenjicundĩra rĩu ngĩona atĩrĩ handũ ha gũikara na my grandmother mũndũ nĩ endaga gũkorwo onawe wĩ mwanaume no wende kwĩikaria rĩu nĩ ndathire ũguo ngĩkombora kanyũmba nyũmba ĩrĩa ndakomborire ndiakomborire mbeca nyingĩ ndakomborire nyũmba ya 200 ya Dandora Dandora no tita nyũmba nĩ tuge no handũ tondũ mũrango wake wa maratathi akĩmũnyore ibati wakĩrora ibati nĩ ũrakĩona njirani ya merĩ rĩu kĩrĩa gĩatũmire nyume Dandora nakupa pesa upesi fugwa ni 50 70 90 account nĩ mũgekĩra ndemwa ke na mbeca icio tũracineana exactly thaa 5 kamiri na nĩtũrabata gũkorwo tũkĩhũrĩra mũndũ ũmwe kaneri ũguo tũgũcing'orang'oria tũgĩthiĩ na mbere nĩ mamũkĩrĩte mbeca ciao mbũtũ cia betika yes betika nĩ ĩrathondeka hotani tondũ nĩ mokĩte na mega jackpot ĩno nĩ mega jackpot ya mirioni 200 wana waratha maumĩrĩra ma timu 17 na ciothe cikorwo ciĩ correct nacio metaga 17 correct predictions nĩ ũrehotanĩra mirioni 200 kũrĩa kwa betika.com na wega makĩria nĩ atĩ kũbet no ciringi 49 peke yake kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa betika.com ĩkorwo nĩ kũrĩa mbere register ĩkorwo register no login wone mĩbira ĩrĩa yothe ĩkũu we ũrathe maumĩrĩra wĩhotanĩre mirioni 200 cheza lota sio ndoto gũmũthĩ nĩ tondũ andũ kwĩhotanĩra tũrathaka na ciringi 80 eite bobu arahũrĩrwo na maita 30 ũguo nĩ kuga wĩ ready kwamũkĩra 2.4 million shillings thĩinĩ wa draw ya thaa 4 tũma ciringi 8 gwĩ paybill ya 77700 account gakĩra kiugo Kameme loto ĩgũtua mũhotani Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club kana hehi urenda kundu ungikira igongona orio the kana party kundu ni Kent Mayor Club kana hehi urenda kundu mugithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Optiven rĩu nĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ harĩ ũregũrĩra broti na thogora wa ciringi 349 ũgatuĩka land owner thĩinĩ wa Great Oasis Gardens na Nyuki kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Petals Institute of Business Studies nĩ college ĩkĩro kĩa igũrũ ĩtongoretie Kenya handũ ya Roma nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra practical courses nĩcio cosmetology, mechanical engineering, automotive option, plant operator, PIBS. Ĩno nĩ college ĩrĩa ĩratigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra technical expertise tũcerere campus-inĩ citũ Kiambu Petals Plaza, Lemuru wa Marema Building hakuhĩ na
Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoli Plaza, Thika Kihanya Building, Korigania na Equity. Komenya maigi, ikarabe taboine ya Kameme, kayoka muigi. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Wani, rumena ihenya tuthi. Kariki. AMG Realtors ni majokete na baba shamba reloaded. Direnda tuthi tugure kafuroti. Tuigire mweke wa kwihotanira mugunda. Ginyagia eka 10 Eni. Wihotanire mugunda kana vocha wagura mugunda Juja, Kangundo Road, Nanyuki, Naivasha, Naikuru, Kikuyu ona kana Malindi. Iria ne athogora wa gatagati ka girigana rimwe rĩa 50 ginya 4.7 million. O hari ciringi 50 uregwatira tigiti umwe thini wa draw. Andika kiugo Bamba Shamba utume kuri 40299. Bamba Shamba Reloaded na AMG Realtors. Irerugurwa Betting Control and Licensing Board. BCLB number ni 002778. Mawatho na mitaratara kuhũthĩka. AMG Realtors. Your land, your future. Arsenalie! Arsenalie! Mani ino niyo season yakwa. Season yere kore unamutida hamoke ino season o mwaka. Ino ni season yakwa 200 million. Milioni magana meriro kira kohaha. Kanto domuragorire Jesu. Tathikiriria. Grand jackpot riu ni mega jackpot thini wa betika.com. Urehotanira milioni magana meri na kuigirira shiringi 49 peke yake. Gutiri horo wa net season. Bro, ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika riu ni marakurehera jackpot jaru ya milioni magana meri. Guthaka jackpot ino no shiringi 49 tu na kwihotanira ni kuma maumirira ma timu 11. Guthaka no gutuke kamenyeri, thaka na mubango. Ndumiriri ino na hituki ni Alama mwafira. Mosi. Arome twanagurana no wasira twanagurana githina. Atumia ni alito haga niko gaiu alito haga wa wongithia royondo. Arahurire rohero ambition aranjira tengomero gito. Sawa hapo pazuri sana yatago ashira wa karanga rwimbo ru ni arume mwathira arume waguraga makagura githina riu tena mundu gito Joram but before tugicoke Joram muri wanyathiondo tutiririka ni muthikiririe horo ore arehotanira na loto tondu kwa loto besha ni tiki na neveri. Yes, kwa loto aturacheza na ite bob mwito athakana shiringi 80 ukehotanira ta mundu gwitwo Isaac Doilale kuma Isiolo urehotanire nuthu milioni mbeca iria bangite kugura shares na invest ngwĩcia nĩ mũkũrũ rĩu nenda cia retire mũndũ Isaac arahotanire nuthu milioni na we no ũtuĩke ta Isaac mũthenya wa ũmũthĩ tũrabatara no gũthaka na shiringi 80 ũthiĩ gwa paybill 77700 account ĩmwe kĩra kigo Kameme ũhotane nuthu milioni ũhane ucio ta Isaac Doilale mũtũrĩre waku ũcenjie kaimana tũrĩtũrĩra nditũhera azareta Doilale ogũcia nĩ wa Duale basi kana K24 Plus app ni app rame download kuma Google Play Store igakuhotithia wewe wendete nditimurano cia mibira ya maguru ya EPL nirage no hoti wa gukirora andu acio maratitimurana atetorari horo wa EPL Betika.
ni maneno zoigado mare hotanira kabisa kabisa. Na kwa Betika kuyotanira ni raithi muno. Wa mbere no nginya wambe ingire thiini wa betika.com. Akonekta kuria mbere we yandikithie, ko ni we yandikithite no ku login na Betika marakura mena jackpot ino marameta mega jackpot ya milioni 200 na guthaka no shiringi 49 tu. Kabisa. Basi tucokererie mundu gwitwo Joram. Tuthina mbere no horo Joram. Tugukinyite haha riu ni waheo kabanyu. Ndaheo kama nyeki yana nyeki thi hau ni ho tuire ginya riu asa riu hau ri hau no ndeginyanire riu no na riu ndaruta wira ucio wa plastic riu ndaruta wira ngiruta wira hau by the moiko ni andeithĩtie sasa turugwa twarihagwo na muico wa wiki riu athii ugakora riu no menya nake ndũngĩgĩikara nda yaku ĩtarĩ kĩndũ no nginya wakorwo na kanyamũraru marũma no nginya ugakora riu ugakora rĩngĩ wiki ni watumira rĩngĩ 500 kana 600 riu nĩ gwathiaga ũguo ugakora muico wa wiki ni uraheo ngiri riu ukehũrithania ukona ngiri ĩno reke njikare nayo onako kabanyo waheo gabu rĩrĩ tikega nĩ kega gũkĩra gũikara ũguo ndathire ũguo ngĩsave mbeca ciakwa no Ngai nĩ mũnene o hau kanyũmba-inĩ kau rĩ ndathire ũguo Ngai akĩndathima na mũtumia Ngai ndathire ũguo Ngai o hau rĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ nĩ ndakorirwo ndĩna rĩciria rĩa gũkorwo atĩ ndĩna yani nĩ ũrona ugaikara ukona wĩna maisha maritũ rĩu kaigĩrĩra tena ukona kũhikania ukona yani wĩ 50-50 ukona ndũngĩhikania gacoka ukona no ũhikanie nĩ hĩna mĩaka higana hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini tondũ ndakĩrĩ na mĩaka kĩndũ 19 nĩguo ũreciria kũhikania no hikania kana nĩguo ũrabanga kũhikania ũreciria kũhikania ngĩcoka ngĩona aca mũndũ no nginya rĩu menya ndonaga andũ aingĩ atĩ rĩu nĩ ndeciragia atĩ kũhikania no nginya ũkorwo wĩna manyũmba ngaki rĩu meciria makwa mahana ũguo atĩ no nginya ũkorwo wĩna ngari ũkorwo wĩna nyũmba no ndioĩ atĩ kĩhiko nĩ Ngai ũrehaga na andũ mendana rĩ nĩ hinya kũmatigithũkania rĩu nĩ gwathire ũguo njikarĩte hau ĩngĩ twarĩ ũhoro wa mwaka twarĩ kũguo kwarĩ kĩndũ like tuge 2013 rĩu ndĩ njikarĩte ũguo ndathire ũguo ngĩona maica makwa nĩ magakorwo nĩ mabirisika mũiko nĩ endia kĩwanja ndũrĩ wĩra ndũrĩ nĩ atĩa kabanyo nĩ sawa nĩ gabu rĩ tondũ na wagĩthi wona gĩbaũ na kũu twathiaga tũkarĩa katakata nĩ mandathi merĩ magekĩrwo thubu nĩ maisha nĩ mandathi merĩ magekĩrwo kĩu nĩ gĩbaũ no ka make sure mandathi nĩ 10 oko no na ciringi 20 rĩu ũkũ make sure 20 ĩyo nĩ wamĩgayania maita maya ũrĩa ranji na ũrĩa sapa gĩbaũ mandathi magekĩrwo thubu merĩ ũkahorera ũkagũtha maĩ na ũgaturia rĩu nĩ gwathire ũguo ngĩona maica makwa rĩu nĩ makorwo me handũ horu mũno tondũ rĩu ona wĩra ndathiaga kona rĩu ndatindaga kũu gũkuĩra atumia mũrigo mũtumia nĩ akwĩra ndwarĩra mũrigo ũyũ harĩa gĩbanda-inĩ ũkamũtwarĩra na wamũtwarĩra ũgakora akũhe rĩngĩ kĩbaũ kĩu tate na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tuonaga tarĩ maajabu ya Musa tondũ icio nĩ mbeca nyingĩ mũno rĩu nĩ ndathire ũguo Ngai akĩndathima andathima ndĩo hau rĩ rĩu arathimwo korana na mũirĩtu na mũirĩtu nĩ ndakorana nake na tuoyana na mũirĩtu anyenda na nĩ ingĩmwenda na akĩũmĩrĩria rĩu mwacemania kũ twacemania o ndĩo kũu kwa nyeki kanyũmba kau ka nyeki twaikara tũgĩikara Ngai nĩ mũnene tondũ Ngai nĩ onekanagĩra ndathire ngĩrogota kamũbuto ka mwana mũthuri ũngĩ mũthuri mũkũrũ biũ akĩnjĩra nona kamũbuto kau warogota ndĩna ma ndũgũthiũngũkia wiki ũkũgĩa mwana wa kahĩ na nĩ ma ndagĩire mwana wa kahĩ ũyũ ndĩna kijana mũnene gũkĩra ũyũ rĩu tumwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo twĩ kĩndũ 2015 hau nĩguo araciarwo rĩu mũrũguo ũyũ mũkũrũ aya rĩu tũgĩthiĩ ũguo no tũrathiĩ na thabarĩ niĩ nĩ ndauma nyũmba kĩroko na mũtumia wakwa nĩ ma nĩ anyendete
na akĩnjĩra ũthiĩ thabarĩ njega ndakwĩra ndarogotire 1,500 bara kĩrĩa ndarogotire waleti ndarogota waleti rĩ rĩa mbere ndambire ngĩrogota mbeca rĩa kerĩ nĩguo ndarogotire waleti no mbere-inĩ ĩyo nona rĩu twĩ hakuhĩ na kwao rĩu ngĩona atĩrĩ reke tũũre tuora rĩu tũgĩthiĩ mwena wa Caika rĩu kũrĩa twathire mwena nĩkĩ tuora nĩ ũndũ wa tonona mbia mamu wao nĩ anjĩ kũhang'ania na ithuĩ no amenya rĩu mwakĩhikania na tũkĩrĩa nini no nginya ũgĩkorwo nae nĩ ũraigua kaguoya rĩu twatiga nyũmba na makotoni nyũmba na ndũrakĩrĩ ho gakĩra nĩkĩ twatiga nyũmba na makotoni acio ithuĩ twaumĩra twathiĩ harĩa twathire rĩ tũgĩkora mũthuri Gĩtumumu etagwo ithe wa Shiro na big up sana nyingatire ona gũkorwo marĩa tũgereire na mũtumia wakwa hau no auge nĩ maũndũ maritũ mũno tondũ ithuĩ mũthuri akoma igũrũ wa gĩtanda ithuĩ na ithuĩ twĩna kĩmatirĩci gũkũ rungu rungu wa gĩtanda na ndoĩ nĩ mũtumia auga nĩ mwanake na amwĩtaga Kachari nake mũtumia agetĩka wega biũ ta njĩkĩrĩra maĩ akamwĩkĩrĩra ndarona tondũ arakiuga kamwana tondũ nĩ arakiuga nĩ kamwana kanini rĩu twĩ hau tũgĩikaranga rĩu mũrĩikara nyũmba ĩmwe na mũthuri ũyũ rĩu no akiuma nĩ arahinga ũguo mũgaikara nja arahinga rĩ niĩ akana ndigũ kĩmwĩra ndũgĩikare na haha ũgĩotage riũa gakĩruta gĩkondoro tondũ rĩu nĩ ũndũ wa nyũmba tondũ nĩ ya ndoro nĩ ũndũ wa kũgunya rĩ no menya ũtukũ nĩ irakĩgucia maĩ akaikara na hau thutha na ona kono ka mabati aikara na hau thutha rĩ rĩu mũtumia wakwa agakĩnjetera rĩu nani ngathiĩ mĩhang'o rĩu hĩndĩ no mũthuri ithe wa Shiro akoma gĩtanda igũrũ rĩ na inyuĩ mwĩthĩ rĩ rungu mũraikara ta mũthuri na mũtumia kana mũraikara ta mabeshte rĩu kũu kaĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na we nĩ safe ũrarora hau nĩ safe yaku ũrarora tondũ ũkwanjia makorogocanio matarathira tũtirĩ na mwana kũu mũkwanjia makorogocanio matarathira mũthuri ũcio anji tena gwĩciria maũndũ moru na hĩndĩ ĩyo we mwĩrĩte nĩ mũkamwana wa muonana kũu wakerora rĩu ithuĩ tũgĩikara hau rĩu mũtumia wakwa rĩu ndathire mũtumia wakwa ahoera ndathire ngĩrogota mbeca ona itarĩ ndaciona nĩ ũraimagine we wonaga 30 20 ũcoke ũrogote 30 na kĩng'ori nĩ ũkũriga kĩng'ori kĩarĩ ho gĩa karatathi kĩa moyo gĩa kanoti ndacirogota mũrango-inĩ wa kanitha ĩtagwo Victors 6 kwarĩ 6 kĩroko rĩrĩa ndacionire ũguo ona hatirĩ kũrora thutha kũrogota nĩ mũico ũrogotete mbeca nĩ gũthiĩ ihenya mũtumia wakwa arona ndĩna gĩkeno ararigwo nĩkĩ ndĩna gĩkeno ngeu ti mũndũ wamirĩtio na hau ndũ cikĩrekio ciarĩ thĩ na nĩ ndahũrĩte wareti ĩyo iteke na yarĩ nyimbu ngĩmĩhũra iteke haha kumbe nĩ kĩrathimo gĩakwa ihenya nginya mũci ngĩhe mũtumia agĩkena hau twathire tũkĩgũra gĩtanda tũgĩkombora nyũmba ya 1,500 tũkĩgũra nginya thitobu tondũ niĩ ndakĩmũrehagĩra katakata cigekĩrwo kamũnyore-inĩ katakata rĩugire nĩ mandathi mandathi magekĩrwo thubu ngekĩra karatathi-inĩ na nĩomereirie akĩrĩa nginya mandathi mau rĩu nĩ hathire ũguo na mũtumia nĩ muona kanyũmba reke ngwĩre kwanja arũme tũbatiĩ twĩcirie mũno wona watigana na mũtumia waku wa mbere tamba wĩcirie kerĩ ka ũkĩhikania rĩa kerĩ rĩ wambe wĩcirie mũno tondũ mũtumia ũcio nginya ona njikarĩte ũguo no ndĩciragia marĩa mothe twanagerera nake rĩu nona twauma hau twathi twakombora nyũmba tahũthĩria tondũ nĩ ndatanjũrire kĩrĩti-inĩ kĩa ũhoro waku mũtumia watwĩra nĩ watũtara ta arũme mũndũ ate mũtumia wake wa mbere we nĩ wateirwo waku wa mbere ucio ũrarehera 30 right tũke tũthiĩ break nguhĩ tondũ hakũrĩ hambirwo tũgĩcoke nĩ ngwenda gũkĩmenya atĩrĩrĩ wakĩmũtenĩkĩra nĩguo akũhoeire orono irathimo no gũgĩbanga mũthikĩrĩria na ihenya tauga no nginya ũcheze loto na gũcheza loto ũrathaka na ciringi 80 ũgatũma 8 bob ĩyo gwĩ 77700 na account wekĩra kiugo Kameme loto gagũtua mũhotani na twakũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo wetwo tene wa Nyathiondo amwĩta ndũ
uria mwita ndikuririkana maritwa macio no ni arehotanĩirio nawe no wihotanĩre kuna nginya milioni 8 tondu taru githaka night bob muthi tigiti waku urahurwo maita na 30 uguo no woe 2.4 million shillings tuma ciringi cio ite gwe paybill number 77700 na account kile kigo Kameme na nigetha utuike ta Isaac Doilale wakorwo muhotani turari horo wa gucheza loto. Basi wanyathiondo Betika uturire ati riu ni up to 200 million shillings iria mundu arehotanira athaka Betika na iragubatara wiki ati nigetha uthake Betika wanyathiondo urabatara kuingira thiini wa betika.com wone mibira ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere ũrathe maumĩrĩra na ũrikane timu 17 cingĩka correct ũrehotanĩra milioni 200 na gũthaka no ciringi 49 peke yake. Basi twakwira ati itigaire ndagika kenda tunengere andu atano o mundu ciringi 300 tuma ciringi 99 kwa business paybill number 507090 niyo 507090 ukorwo na mbeca 300 mundu gwitwo Joram no igo aonire ciringi 30 na agikwamuka we ungiona cigana woneka ni gukwamuka tuma 99 bob paybill ni 507090 account letter K. Bas Joram ngicokereria hariwe nigetha tuthi na mbere na uhoro uyu riu nikigukinya heguthite nigetha mutigane na mutumia ucio no igwa riu ni twarikia gukombora nyumba ningiandikwo wira wa kwendia nyama na ni ona irongo ni ngumu big up muno irongo wa junction wa kwandikite tondu ketu theke hani tondu irongo ni ona majabu ya Musa tondu ni ndiari na nguo ni wash anyway ni kuhura ngabata ngoroba iguru pio kuria ngaikara na boxer omage sikwa ikioma ne ndetha bado riu ni koma sikioma no meciria mari uhe mutumia tondu ni umutigire nduna omenye no ri mutwarira kindu katakata riu ngai akindathima nitwageire mwana wa kahii nake tukimutua baba etagwo Elvis Jogona aetagwo Priva Jogona na tukiendelea na maisha ne hathire uguo o turi o kou ngithie ngiona athuri tugethie nao twathi nao kwa muiritu riu twathi nao office-ini ngimera riu we athuri tondu ni ndi mwana wanyu ri ingika atia mungindeithia atia mwita athuri ni ndirenda o handu tuinge ikara ri no hega ni uri athuri ari kuhindio athuri a office aria makiendagia migunda okay kithi ngimera riu tondu ni riria ndakiri guku ri ni kwari na ithaka na riu tondu ndakiohirwo ngiuka ngikora ni gwakitwo ri mungindora atia mwita athuri o kiria mukunjira no kio nguga athuri ni manjirire we gwika uguo we twethere kindu kinini tukuhe handu we wiki atia wake no wega tondu ni unomenya utari na haku ri no guthia riu ni haria ndathire tukiaraniria na athuri acio na makihe na 10,000 andu haria maheire sewage yothe eitagirira hau kawagitheka roi yothe sewage yothe ya eitagirira hau ni ndathire uguo riu wakana riu ndirakirigwo ni atia tondu nginya mutumia ucio ni ndimucokagiria ngatho imwe nyingi muno twanahingirwo nginya nyumba ni ya mirango iri wona ahingirwo ithe mwene ndahinga murango na guku nake riu akahingura mwena uri agatiga dirisha wazi riu nani guoko gwakwa ni kuraihu ngaikia ngahingura ngera mutumia ni tuthonge tondu riu ndwigiti nyumba ni hingirwo nduri mai nduri nguo nduri ki ithe tugatiga ni twathama na riu agio nyumba mwigana majamana ma kusonga ni hari waigire radio dioka rent ya kinya ihinda ria kurihio radio dioka we kamwe ugifirisikire utakire namuna urageri gwihurithania wa na mwage safana mutimio ulicoka mutige niki riu ne tuonire rekere gwire riu ne twagithire reke gitige hiki haraka ne twagithire hau uguo na ndaheo ni athuri acio na 10,000 ne ndamaheire 5,000 ndamahe 5,000 na tugikorwo ni twoyana na mutumia na ni ngucokeria cucu ngatho imwe nyingi muno na cucu ndangirihika tondu giko kiria ndekire ndakuire mabati make
na tondu mabati make nä ndakuire nä guo thiä naniä nyone ha gwaka rä å ndå akuire atä kä a wega ndiakuire kä a wega atä å rä a å ngä thiä wä re må ndå atä å rä a å ngä thiä wä re må ndå atä rä he mabati maya atä he mabati maya njake rä u kanyå karä a gä tumumu aikaraga rä nä gacåcå rä u ndakahå rire gothe ngä ikå rå kanako rä u nä ndathire hau wona ndathi na må tumia ciwänji-inä ä yo rä u ndatahaga mai na ndoo ngä maitagä ra na kå kä anda ciwänji-inä rä u piå nä kå mataha rä u we ndå ratambå ra tondå we nä å rakä enda handå ngä rå gamia na ndå ngä kä giä ka wataha gä ko nä getha wake rä u nä gå taha å gä itaga rä u ngä ona nä maga kå rå gama gä ko nä kä aga kå rå gama tondå rä u wakora tä kä roko anga nä guo andå magä thiaga må no rä maroka me mzima mahiå maroka me mzima ona ndora ala makorokagä tene mandokagä ra tene ngä rigwo rä u ngå gä ka atä a rä u nä ndathire andå nä oru na nä ega må tumia hau njirani nä anjä rä re atä rä rä atä tå koroge ngä ngä koragwo hau nä guo mai mau matige gwä ka atä a kå må kora twathi twakoroga hau rä nä hathingire biå rä u hathinga rä nona rä u matiroka gä tiroka rä u hau nä ho ndakorirwo ndä na hard time tondå rä u nginya må tumia amakire ä nä menya nginya onake nä akiraga å guo må tumia wakwa wa mbere akona nä ma ndä må ndå rå me na nuthu ä no menya nä ndamå thondekeire gä tanda kä a Japanese nä kä rä kå nä å gathiä å getha ikonia rä a makongo å koha kona ä rä a no koha kona ä no o magakoma hau igå rå nayo gakoma å rå gamä te ta soja atä nä gä barå tondå rä u rwagä rå hana ta hä ndä ta rä u tena harä a ndaheo gä ko tena nginya tä ri wa hau nä kotoni rä u nginya rä u ndaturagia marunga rå gamia nginya mbura ngera ngai rora tu mwana wakwa na må tumia wakwa å rä a harä a marä kä rä a kanitha niä nä ndä wa kanitha ona baba nä moko rä no mami nä komete rä tondå rä u ndakä oha kona ä rä a na kona ä no rä rä u nona makomete ndå rä wona å rä a kä rä a me hau rä u ona ndathiä na gå kå må kuru wa njenga ngarogota maneti marä a matarå kangu rä u ndokaga wä ra wakwa nä kå matuma na waya ndaikara thä å guo nä kå manyitithania na waya rä u må tumia agäkorwo nä arakoma hau safe nä reke ndå game ta soja ndararaga ndå gamä te tå tangä gä koma hau ä konia-inä rä u nä ndambata twä thä utiritatekago riu nä ndakoragwo ndä na gä barå kä ritå tondå rä u å menye nginya mabati marä a macåcå thire namo å menye å rä a nyå mba yakä two å ngä momora tiguo ä ngä korwo gå tuä ka kä ndå hatarä rä u nginya igå rå mabati nä myanya rä u njakä te mwena å mwe mwena å nä rå giri ngekä ra mabati mena ä no ängä rä ngathi ngetha mwena majirani ndanyitithanä tie nyå mba yakwa na mä nyore piå rä u ona rä u woka gå tirä må rango o harä å kagera no sawa na gå tikä rä gä tä na gå tikä rä gä tä no rå gamire na ndä na mwana no kä ndå ndaroraga må no nä safe ya må tumia na mwana tondå menye hau gä ko-inä kä u rä na mwana rä nona ti wega må rukä ru ndå ramå tanga må no hä ndä ä yo rä u ndå ratambå ra rä u nona nä wamba weherera mathä na ma gå korwo atä nä å rakorwo nä å rä u nä hathire å guo o ndä o hau kacakaca-inä icio rä nä ndathire ngä ona rä u ekethiä stage ngäthiä stage ngä hau caika nä kå hå ra mbaru hau å guo mathiri tawa må cini taå tarathiä we no kwä ra andå taå rä u nä ndakorirwo ndä na gä barå kä ega må no hau nä ndarutire wä ra na ngoro ĩmwe theru na andå nä manyendete må no hau tondå rä rä a ngari ä rarä hia rä ngä igana rä nä nä njä raga må ndå Kamau tabeba 70 we enda mara kabeba watu na uko na ti atä nä gå kåma command niä nä ndä renda nginya andå arä a me ground rä magä kene tondå ti othe magå kinya mbei ä yo ti mbei ti andå na hä ndä ä yo å raigua mbei ya igana rä nä wana rä ngä andå makanga mau menamo
riu nie ne ndarutire wira hau ngeruta wira o twina mutumia wakwa tukirana ati tuige tukurwe o hale siwejine ngithi ngigura tukurwe twiri tukurwe tu twatherema muthurire ke ngoire ciakinya ngurwe 200 hiti ni kurera ni kungicirera nake ti ati ona ne ndigagwo kiria giko gikingirira atumia ino menya athi ya gucirithia ta ng'ombe akaumana na cio guo thutha nginya haria ciahuna magacoka na kimwana giake akimwana giake akiugikoro riu ni hathire uguo mutumia wakwa ni anjiriirie kuingirira icera nona icera ni arakorwo ni arathi agathi uguo icera na atumia riu ugakora atiriri ni mathima gucera ndungikigiria mundu gucera no ugakora he icera rikiritie nona ina icera riri ni ugakora ni rio muthenya no ni mwega tondu mitugo eri ekire nie ndige complain ati ni ekire uru nie ndige complain ati kana aracera kana kuga mutumia kana kuga ye ni akoretwo agithie nja ndigigwa how ndigigwa ni akoretwo agithie nja na twaikara nake riu akorwo riu agethie icera riu ria atumia ni urathie ona we mutumia aku ngikimukana na atumia ri utenda gukorwo matiririkaine ria no urakare riu ndakorwo ngira niki thina akorwo ngini akuru kumukira kana na ringi kinya mataro maria maramuhe ri ni ubuthe ona ndungimenda kumathikiriria riu ugakora mathi mamuragi uikara siweji atia urerwo na thina kwanja reke ngwire ko kwi andu mundu abati kuhe gitio ni aciari muciari ni mundu wa bata muno ona akorwo hana atia kana ona akorwo arona na ritho rimwe ta nduthi ni mu wa bata muno mami ndatuteire baba ndatuteire mami ahangaika na ithuĩ nginya twakinya haha mami athia kurimia no menya gicagi ni urakimenya gicagi irio ni mugukiona o mbeca mami arakiruta ku no muthire mabuti na ithuĩ andu ni maekaga mahitia ni woka Nairobi we ni woka watherema ni wariganirwo ni aciari aria muciari uria ri ndari kagombe ati anginyita thiendie iria gwikora muciari ucio ni arahangaika yani nginya ake mwenyewe agaikara agithi uguo arirage eyuragie kai ndakuhiteirie ha tondu ni ndageire ciana na ciana ciria ciateithika ri citirakĩririkana mamu wao nĩ thaa ithano na ndagĩka igĩrĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũngĩtũ na Joram Kimani na tũrakĩaria tũmaũndũ twĩgiĩ mũtũrĩre wake tondũ nĩ agĩkoretwo andũ makiuga tũmaũndũ twĩgiĩ kũmũhusu nayo ũcio tũraria nake rĩu nĩ ta njoki haha he mũtumia nĩ anjia gũciara na andũ rĩu nĩ anjia gũcera na andũ mutumia ne twathi uguo twanji kuhitania na murahitaniria icera tuhitania gathi kwao ngagira aciari tukamugira gathi kwao tukamu nani nginya ria muico nie ndi wira-ini ri nduthi ciokire igikua nguo egukombora nduthi cigikua nguo no ni mwega tondu ndagiteire mwana akuhurire na ciothe twende sana na agithie na nguo na mwana riu ni ndaikarire uguo ngiona atiriri riu haha ngwika atia riu no menya na ithuĩ tukorwo twina meciria mangi mabuthu mabuthu atia tondu riu ingĩomĩrĩirio na kũmũgĩra onake nĩ angĩaringirwo nĩ tha na kũmũgĩra kũu ona noge nĩ gũthiaga one nĩ mandĩ bata nake tondu ona ingĩamũgĩrire ona thaa ici ona ingĩmũgĩra tiga nĩ ũrĩa athire thĩ cia na nja no angĩetĩkĩrire mũciĩ wake makwa makĩgarũrũka ngĩthi ngĩigĩra mũtumia ũngĩ ndeigĩra mũtumia ũngĩ rĩu kwĩtigana kwa ihinda rĩigana atĩa na ũyũ twatigana mũtumia twaikara mwaka ũmwe na kĩndũ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrorete nĩ ndeigĩra mũtumia na ndinamũrehe kũu mũciĩ ũcio wa mũtumia wa mbere nĩ twakombora kanyũmba na hau rũgongo twaikara no na mũtumia ũcio nĩ wakĩona nĩ mũtumia wa bata na tũgaikara wega tondu nginya rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ wĩha my dear nikuria tathimu baby mwendwa nginya rĩngĩ onake nginya itamũhũrĩire thimũ ndĩrona no amenya athi akandehera nginya irio stage ongĩhũra mbaru hau wendo ũgacuka akandehera irio
na niĩ ngakiria ngahũna na ngakinyua nginya gacai areha nginya cai na thamos ukarorwo na nikio ndirakwira icera ni riuru riu mutumia wakwa tuikarangite nake hau ni yakigia mwana wega niĩ nĩ ndahũrwo nĩ mĩitũ mwana ũrĩkũ ũyũ ũyũ ũrona Elvis ũyũ nĩ ndahũrwo nĩ mĩitũ mwarutana kuna mĩitũ ningĩ nĩ ndathiĩ ũguo no campaign ya Ruto ona Ruto agĩbatia kĩndore na njĩra ĩmwe nene wahũrwo nĩ mĩitũ ya campaign nĩ ndakua customer na nduthi rĩu na nduthi rĩu nduthi rĩ ndwara kahora gũtigĩtwo ũkĩhũra ngari mathatũ mbaru nduthi mwarutana kũ nĩ ndahũra mbaru nĩ ndona tũbeca nĩ ndatukania na twa ngũrwe nĩ ndoyaga tũthika nĩ ndambĩte kwandĩkwo nduthi yene rĩu ndahũra ndandĩkwo nduthi yene rĩ kwahũra ithabu ũkona atĩ nduthi ĩno gũtũra ũrĩhaga na ndĩgakorwo yaku ngĩthiĩ ngĩoya ya rũni ndoya ya rũni rĩ nona rĩu nĩ ndendia tũkũrwe nake caitani nake ahĩtaga mĩena yothe tondũ niĩ ndiũĩ nĩ kũ caitani anyoneire ngũrwe icio cianji gũkua hitiria mũcira matiagĩthire wena mũndũ okaga andũ aya kũgũra ngũrwe wona oka kũgũra ngũrwe rĩ okaga na kanyama ka ngũrwe ngĩndwaru wona oka kiugo gĩaku agoka agakwĩra ni no kanyama karĩa no arĩrekia kũ ĩmwe yarĩa ivo hau hatirĩ ngũrwe no menye ĩmwe yarwara gũtirĩ ndawa cianjia gũkua rĩu wanji kũmũ wĩha nĩ ũgũkaga toka twaranĩrie ũgaciendia na ihenya nĩ kanyama akanji gũkwĩra nĩ ngũka no themo arakwĩra nĩ agũka rĩ tigua gũka agũka kore already nĩ ekuire na we tondũ ndũgwĩtĩkĩra ekue ũgathĩnja rĩu okarĩ agakwĩra ai ulichinja vibaya ndĩrona nginya nĩ ũtigĩtie magutanga kĩndũ na mĩruta rũanga ũrĩa kwagĩrĩire agatema ngambe ĩno no thire gũthondekera andũ mĩtura ngiri ĩmwe tahũra ithabu ũkĩnengera mũndũ na ngiri ĩmwe ngũrwe kĩmatha no ũgucĩtie mũgogoteni nginya nda ũkaigua ta ngiuma rĩu nĩ hathire ũguo ngĩoya gatuthi gakwa karũni atuthi ndoya karũni rĩu na mũtumia ũrakũrehera tũirio hĩndĩ rĩu na kaduthi mũtumia ngĩoya gatuthi karũni kau ndarutana kawĩra mĩkora ĩno nayo ĩhĩtanĩte nani ta rũrũ nĩrũ ndakua customer tondũ nani Ruto ndĩmwendete na ngoro ĩmwe biũ rĩu rĩrĩa ndathire ũguo ngĩtwara customer fedha ngĩcoka ngĩona ritani akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩ ndwara kayore acio ithuĩ twakora Ruto Catex no nĩ kũrĩa tũiguĩte kũraihu rĩu ndingĩagĩthire na kũu mũrata wakwa ndiakĩrũgama ũcio twanji gũthiĩ nake buatana na mũsafara ũkĩmenye bara nĩ hinge nake ũyũ nguĩte rĩ na nĩ mawĩtĩkia ndiri no ndiri rĩ nĩ kĩrimũ ndarauma nduthi igũrũ niyo nani ona no ũrigwo kaĩ maũndũ nĩ bani ndarauma nduthi igũrũ no gũthi tũgĩkinya handũ ũguo ahũra kona rĩu menye bara nĩ hinge ma security nduthi cimubuatĩte thutha ngari rĩu tarĩ ũhoro wa njuthi hĩndĩ ya campaign niĩ Ruto ndĩmũhũrĩire campaign mũno piũ tondũ nginya he hĩndĩ ndirikanaga twathiĩte nake nginya na gũkũ ũguo kĩrĩa na gũkũ Mũrang'a nĩ njũrũrĩte nake na nduthi na nditambũre na gũtirĩ ũranjĩkĩra maguta sitambui kuna mtu ananiekea mafuta nathiaga ũguo ngathiĩ ngacoka ũgacoka kĩrai gũtirĩ mũndũ wetereire mbia rĩu nĩ ndakorirwo rĩu ndĩra gĩbarũa kĩritũ tondũ rĩu ũkahũra ithabu ũkona nduthi nĩ ya rũni na ndĩrakwĩra andũ a rũni nĩ bani ũgakora rũni woya nduthi ya ngiri 15 ngai mwathani reke ngũhe rũgano ũgĩthi kũrora nduthi nĩ ya 200,000 200,000 waigĩra deposit ya 15 ũgakora nĩ 200,000 ũkĩrĩha kahora ũkĩrĩha kahora rĩu ndoya nduthi na nĩ warĩkire kũmĩrĩha rĩu ndoya nduthi ũcio nĩ ndaingĩra gĩthaka nĩ wĩra kumbe o hau tũrathi campaign-inĩ ĩyo mĩkora gũthiĩ atĩ tũthiĩ ngũhe mbia rĩu kwanja wakĩigua na nĩ ũrakĩona kamũndũ gaka wakuĩte kana kamũndũ ganyoroku tũthiĩ twende ũpatiwe pesa na mama no akĩmenya mama nĩ mũtumia tũcio ithuĩ twaingĩra na hau korindo-inĩ ngai kumbe nĩ gĩtereni kĩrenda gũthiĩ marenda gũthiĩ na nduthi na nĩ ndaugire no mũko akorwo Ruto nĩ arũgamĩtie maũndũ mothe niĩ mũtingĩthiĩ nayo mwethiĩ nayo ndakwĩra mũndũrũme ũcio twautulipelekana ũru mũno
ona gukorwo no makimunyire magego maya ndire mama iguru ndikoragwo okay macadage mani magwikira ngiuga ino nduthi mutiguthi nayo na ngai agefau ngicoka nayo no bado ndiri iria mari nayo ri twakinyire mbere ya miito yo engi riu ni mukegu onire ni akoni hande ika hau niho mahitie keire kwa cio makinyite ni ngiathire na ni makinyire tondu nio mahurire haha cio ni ciuma ikiuma na maya haya o hindi musafara-ini ucio wa campaign ikiuma na maya warutwo ate musafara-ini ni getho twarwo handu riu ndurakimenya ni ritani ngicokire nayo no ni ukurega ucio ndamu riria de mutumia ungi arutire na ndirakwira reke ngwire kuri andu makona tha niona tumia angi ndigagwo ni mahana atia fani tondu mutumia ucio anyitire sati yake akinjoha kuma haha tondu riu kanua kuritwo kanua na cuma akinjira enda hivi ukifika pale si utajua riu nikahe undu ndiraerewa ndithie haru hindi yo ndinayo ni ndiratwarithi he undu ndiraerewa nginya uria aranjira nginya kuria ndi no anga ndiraerewa ucio nie nginya nyumba pap gokinya nyumba kung'auka hau ndang'auka nderigwo ni undu wa thakame ku bleed muno riu mutumia akinjoya magithie magetha ndau ihenya nginya thibitari ngitwarwo Saika Medical ngiregwo ngitwarwo Prudent ngiregwo ngiandikirwo rifaro mamaruse ndurakimenya mamaruse nayo ni tumaundu twa kahora thibitari uria ugithia ukakiamukirwo hau niho ndathire ngiona matibabu no kindu kia mbere gukira hau mwana wakwe ha kuiguo guo ndanyitire ndigisi guo ndagitari ucio ona umuthi uyu ni ikaraga uguo ona ngwiciria Kenya no guo ni amenya ucio ni mundu rume ndanyitire ndigi uguo ugitarura mutoto wako wapi ha mwana ngireherwo nginya mwana hau ngitumwo ngirikia gutumwo ringi ngitumwo haha nginya hakihona na makiriha mbiri na tugicoka o muthenya ucio twacoka mucii ri riu twanjiriirie riu ngiikara mucii ngiona riu tondu mutumia uyu wa mbere ni agithire na ni ndamuite piu kuu ndigatwara mundu koguo gukorwo gwi ciana ciakwa icio cia mbere riu ngiona atiriri eke tu tondu riu handu ha gutinda ngiriha nyumba na ndiriri na ndina handu ri eke njikoroke kuu ndathi ndambire guthi ndeika tondu no ndathia ngikora aguruki angi ni maingirire kuna magikua nginya thuburia ni maingirire niä marä a ngereire thä no nä maingä må no maingä magäkua nginya thuburi maingärire thuburia ngä ndatherũkagia nayo hau maä makå hara ngå rwe kå mä ruta råa mathire nayo tarimbo nyundo mä tå ngi rä u ndwamenya nä nja indo icio ci nja rĩu magä kua icio rĩu ngä ona atä rä rä handå ha kå rä a kå iywo rä eke nyingä re kuo ngä oya må tumia å cio wakwa etagwo Wanjirũ muikoroka kuria muci ngai kwiragwo kikuracho kikonguo ni mwako ino amenya reke ngwire mutumia njirito matharago twa wana ucio ni athie kwao na ciothe kwao amore athimo we hama ndia ndegwito withire guteithia mamwera ai wakirigwo ikai wira uyu ko githia guteithia muthenya hai ko ti haraihu na hare mwikara ti haraihu ona niwe ngwiciria niwe gicagi gitagwo kia ngũrwe of course kiu nikio gitagwo gicagi kia ngũrwe kuu nikio headquarter ya ngũrwe riu ni ndakorwo ndina gibarũa kĩritũ tondu onawe kindu kia mbere ni ndathi kuu kugira cabi no menye muciari endaga kuheo gitĩo ugu wainuka no uguthire mucii kugira kwao kugira cabi tondu umenye onawe ni ukiruta wira waku ni uji prepareaga tondu mutinge kiruta o inyuothe undu umwe tondu ni ndahuraga ithabu atiriri gwitinda haria ngiheane riua eke aria maraheane riua maheane riua aria marahurwo ni ruhuho mahurwo ni ruhu riu nie wakwa wari wa ruhuho ariua acio riua-ini eke maheane riua riu ni ndahuraga ithabu ngona atiriri kuma thaa 1 nginya thaa 6 ri tutiri andu aingi wira tondu riu stage ri tugathi gukua na andu 52 ndugathake irima riria kuagira 52 usicheze ungigakinyirwo gukua niri ni guikara riu ni ndathire uguo ngahura ithabu ngona wona ndaingira thaa 1 ri ngahinga thaa 6 cio tuko ndahinga thaa 6 ri ngacomoka thaa 10 ngacoka thaa 3 cia muthenya kapumzika riu mathaa macio kapumzika muthenya wothe acio maheane rio
Rĩu nĩ ndakinya nyũmba rĩ ngakora mũtumia wakwa gũtirĩ ũndũ ekĩte nyũmba na ndarĩ kuo, yani ũcio wetagwo Ciro. Ũyũ nyina wa mwanake ũyũ ndeigĩrĩra gũkũ babu wa wana. Nona rĩu agĩkorwo nĩ ndakinya nyũmba thaa ithatũ ndarĩ kuo. Ũtukũ rĩu thaa ithatũ mũthenya kĩroko tondũ nĩ waigua rĩu ũkumĩte thaa kenda thaa ikũmi yes ndacoka thaa ithatũ cia mũthenya. Rĩu wona ndacoka rĩ ngakora ndarĩ kuo, nĩ ũkũmũria kaĩ wĩ ha ndĩ gwitũ, nawe tondũ nĩ ũkĩrĩ mũndũ ũmwe ũgakĩona nĩ magĩthire gũkĩte, no rĩu nĩ hathire hagĩkorwo hapana imekuwa zaidi na ngĩenda kũmenya nĩ kĩekaga atĩa gĩtũmaga rĩrĩa onire nĩ ngwenda kũmenya mũno rĩ no menya twetuaga ogĩ no mũtumia nĩ mũgĩ mũno gũtũkĩra serious within a second no eke maũndũ we ũtangĩka maheni nuthu ithaa mũtumia no wĩrwo nĩ weka ũguo uge nĩ maheni ũcarende uge nĩ uongo tondũ time atumia nĩ makoragwo me chap chap nginya gũtũkĩra no we nĩ ũkuga wĩ chap chap no mohoro rĩu nĩ wĩna chap ona ũngĩmwĩta nĩ ũkuona mokaga makururĩtie magũrũ ta monjete magũrũ no agĩtua gwĩka ye mwenyewe eika agĩtũma aunĩke agĩthiĩ nĩkĩ ũkũmenya nĩkĩ athiaga gwĩka rĩu nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ na nĩma nĩ ũrona biũ nĩ arenda tũhĩtanie kĩvyake nĩ ũrona nĩ arenda tũhĩtanie ena rũgiti na we tondũ ũkĩrĩ mũndũrũme nĩ ũra avoid piũ ũka-avoid kũhĩtania gwake ngakorwo ngĩthema no wathiĩ ũkaigua atĩrĩ no menya gũtikĩagaga mabũnũnũ ũgathiĩ ũkaigua atĩrĩ kweni nawe ũyũ ananga ndambu ena mwana igana ũũ na handũ ambe arere mwana nĩ mũngũtũko rĩu nawe tondũ nĩ ũrakĩenda thayũ na ndũrakĩenda gũkorwo gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ rĩ we nĩ ũrenda gũcetwo tondũ ona ithuĩ nĩ ũgĩkora arũme nĩ mũcahĩ mũtumia nĩ ngui mũtumia ngakĩ no gũtirĩ mũndũ ũinũkagĩra kwa ngui ũrĩa ũngĩ o mũndũ ainũkaga kwa ngui yake nĩguo o mũndũ ainũkaga kwa acio tuga na we ndũgũthiĩ ũmwĩte ngui gũthiĩ hana kanyau ũkenyihia rĩu wenyihia mũgagĩkorwo nĩ mũgwaka mũciĩ na kwĩragwo mũtumia nĩwe waka mũtumia ũrĩa mũgĩ rĩ nĩwe akaga mũciĩ wake ũrĩa kĩrimũ atharũragia na moko make rĩu mũtumia waku arahũngũtũka agĩthikũ icera nĩ atumia arĩa angĩ kana nĩ kwao kana nginya nĩ agĩire na imwana maracera nacio rĩu nĩ akoragwo agĩthi kũu na niĩ nĩ ndakorwo ngĩkorana na tũbununu kwao hau gacagi na niĩ ndirenda maũndũ maingĩ nga-avoid rĩu nĩ hagĩthire handũ hagĩkinya na nĩ mangĩ clarify na ngĩmenya Ciro nĩ ahikĩte mbere ĩyo na arĩ na mũthuri na Ciro nĩ ahithũrĩirie thiri mbere-inĩ ĩyo nginya ye mwenyewe atanjĩrĩte mbere ndamenyete akĩnjĩra nĩma na mũthuri ũcio mahĩtanĩirie kĩndũ kĩmwe mũthuri ũcio rĩrĩa amenyire Ciro nĩ akuire ndarĩ ya mũthuri ũcio athire agĩetha ndawa cia kũmĩruta athiĩ agĩũka agĩetha taũni athire akĩra mũtumia akĩra Ciro ndawa nĩ ya homa Ciro mbota tondũ mũtumia no mũtumia tũkĩragwo nĩ ciana rĩ twakĩnyuire ndawa ya homa agĩtĩkia mũthuri amĩmeria ũcio ahũrithia thĩ tondũ bado kanga yarĩ kĩndũ mweri ahangaika Ciro arwara mũthuri ona haha hapana gĩkĩrĩ gĩkuona maitho amũdepoti kwao nĩ amũtwara airport kwao agĩikara hau na mũthuri akĩdisappear na mũthuri agĩthi na magĩikara ũguo gũtirĩ kwaria gũtirĩ kĩ mana mwana ũngĩ na mũthuri ũcio matiarĩ rĩu nĩwe ũcio rĩu makĩrutire Ciro agĩikara kwao nĩ agĩthire rĩu akĩrigitwo nĩ mamu wao agĩkorwo nĩ acokereria mwĩrĩ na akĩmũteithia wĩra na hau gacaga-inĩ ĩyo rĩ nĩho Kĩmani ekumĩrĩra ũcio Kĩmani nĩ athi hau kahoteri-inĩ kau nĩ ahũrĩrwo gĩtheri nĩ arĩa kainũka o hau nake rĩ ikĩmeari nake nĩ akĩona mũcere rĩu nĩ akĩanjia
kweyaria ni akianjia kuhanda miti rũrĩĩ-inĩ Kimani ni egira mutumia hau na makioyana no thina gukira ha nigetha gutuke ni akenjia gukihungutuka riu na ni mwake no amuhikie ni mwaciara mwana na twagia mwana anga meciria make ndiwe nĩ kĩo ndĩraigua ngĩkwĩra kana ndarĩkanĩtie na mũthuri ũrĩa nĩ kĩo ndĩraigua ngĩkwĩra mũtumia ũrĩa mwega ngwĩciria no mamu wanyu tondũ ũcio no we atagũteire nĩguo okay rĩu nĩ acokerera mũthuri wake wa mbere na makorwo makĩmiti nĩ marathiĩ haha ndĩna mbica ciake nĩ ngũkuonia message rĩu nginya ngakorwo rĩu nginya ndagĩka ĩno ndĩna wasiwasi tondu nginya mutumia ucio nginya ndiĩtĩkagia kana ciro ndĩmũrora guo ona nginya ingĩrora mbica ciake nĩ nyinainagia mũtwe piũ atĩ gĩko kĩrĩa ekire nĩ gĩko gĩtangĩkwo nĩ andũ aingĩ right tuthi breaking tũcokerio tũhera gĩko gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ hau nĩho horo rĩ rĩu nĩ thaa 5:20 gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ na tũgĩkinyũkia ũguo kahora ngwenda wĩbange na ihenya na mĩtũkĩ wanyathio ndũ agĩtũgaidi ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ marĩa mekuo mbere ngwenda ngũmenyithie nĩtũrakũnengera mbeca ciaku 300 mbeca horeru nyitanu oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa tũma ciringi 99 gwĩ paybill ya 5070 5070 na account wĩkĩrele kiugo kana letter K tũkũnengere mbeca icio at the same time bonga points ici tigatindage cikarĩte thimũ-inĩ ohĩndĩra kũrĩ andũ mangĩgũrĩrwo irio na bonga points icio yes ũrabatara kũhũra *126# wacoka ũgacagũra pamoja tuungane ũkarũmĩrĩra makinya bonga points icio ciaku cigakorwo cirĩ irio metha-inĩ ya mũndũ ũngĩ kabisa na the same time ngũmenyithie o wega atĩ twĩna mũbango wa tatu harĩa andũ marehotanĩra na njĩra hũthũ njĩra horeru na njĩra ĩna ũbacĩrĩri tatu ithondekaga hotani o thutha wa ndagĩka 30 yani o thutha wa ndagĩka 30 kwa tatu nĩgũkorwo na hotani aingĩ biũ na mbere nene wamba ũgetha namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũgacoka ũgathiĩ nacio harĩa ha M-Pesa paybill ũgekĩra nĩ 150 wona wetio account name ũgekĩra namba icio ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkorwo na kiugo Kameme amount mũthenya wa mũthenya kana ciringi 50 na wahotana kana namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ciahanana uraheo bonus ya shilingi 10,000 thĩinĩ wa mũtaratara wa vuna na tatua. Alright. Ena kireu da sigana isi dole. Da ishine da Ala mamu afira. Atauga legi. Ala mamu afira. Mosi. Arome twanagorana no wasira twanagorana githina atumia ni alito atumia ciago gitere tangana mundu gwitwo Joram na nigetha ona jane no gwitwo Elvis inuke kari goi but it's interesting ndikomaga boy you know Elvis ndakomaga riu ritho riake rihana ria mogithi wona ria hingũka aria hingũkĩra ri ũkũigua ũrĩa ũtarĩ wona I tell you na nĩkĩo njũkĩra tene sawa tunasonga sana tatu horo wiki tatu
Yes, tatua tatu dakwire rahotana irathondeka hotana thondeka 30 na nemokite na vuna na tatua haria mena bonus ya ciringi 1,000 o muthenya na nigetha utuike wa kuheo bonus wa tatua tatu urabatara guthina namba ciaku ithatu cia munyaka hare ha M-Pesa Paybill wikire 150 wana wetu account name wikire namba icio ciaku ithatu cia munyaka amount turathakana ciringi 50 kamili na K24 Plus app ni app yaku me download kuma Google Play Store kana App Store ya thima yaku niguo kuhuthiri ule mundu akenagera ikeno cia gukenia maitho na hindi rebe uragifuata nditimurano cia EPL ni kuhota ginya kumenya ule maundu maguikara tondu kwina post match analysis kwina pre match analysis na ginya maundu maria maragio half time makirio ho urathikiriria live ti app ni yaku ya K24 Plus app twina ndagika 5 tunene mbeca cia thaa 5 na nuthu 300 o ya thima yaku thaa ici tuma ciringi 99 bobo wake gwe bill ya 507090 account letter K tugane 50 70 90 bas Joram twakinya hawa watu nate hariki undu mutumia waku ekire gituma nginyo muthi warora mbica yake ukainia mutwe waigua ritwa ria gwetwo Shiro ukahahuka nikire kire tondu nginya eke gucoki handu hangi tondu nginya kwao ne tuthiete kwa gicagi tondu kwa na mathiko corona ntuthikite muthuri umwe ku wa corona na mutigage kiuga ne ngukimwambukiza tondu die ndikere ria kene tuthikite kana ga sister ke o ku ria gatatu ne tuthiete kuhoya kirathimo o ku stithwe anti yake uga ko ku ne turagethi muno ni wikaine ni njuikaine no mutiumire mukoretwo muthiete officially na cia ria no nginya tungigethie nginya kugira nguo tutiagirite okay riu ni ndiramakire muno na komaka pio tondu nginya thimu ndamioyo oguo tondu Shiro okire akinjira kiugo kimwe twahitania na Shiro riria athire riria amenyere ni ngwenda kumenya muno ri aumagara agethie ni kunonire ni rakinya kinyira ndirakinyira na riu twaingira nyumba ri ndendire kumenya ena ngehingura ritho rihana ria nduthi agikora mari ngimuria ciugo imwe hau ngimuria niki gikoragwo o thaa ciothe ndakuria uthia kwanyu acio ithuĩ twanjania hau kunegenania riu tondu nake ndarakenda kurio ri ni ndathie nduka ri ndathie ngigira hekanda best yakwa na kwiragwo atiriri ndukana korwo wina undu ukile ira best yaku ona kindu kingi kunina ri akorwo akimenyaga ndathire ngita kanda imwe itagwo mungai ndamwita okire ni gutumana atumanire atumana ri akiuga tathiorore mucio ucio uri hana ndakwira mundu uria watumirwo okire akimaka tondu twakorire Shiro already ni yora na ni athi na mwana already ria mbere ni athire na mwana oka akiona nyumba iyo ona waru aruga cai ajikirira uria watigara akarindika ku rungu ngima yatigara akarindika ku ona aruga coro wa mwana akarindika ku waruta indo icio ureka uguo magigi ni kumaka arega ndari ndwekaga wa muci thamaki cie wa microwave ni ona ko ndathia gutega na gukore ndathia gucietha ngamurehera o ndimukenie riu ni hakorirwo hena gibarua kiritu tondu andu acio ni ma nginya baba my father agerire athuri moke maclarify mucio uriku niguo makiuge atiriri giki kigiragwo gacagi o muthenya ri niki riu mutumia wakwa ni agi ora ri ni tondu mundu rumenda thayo na handu angihorera wega ni ndathiri oguo ni ndathia kou tondu ni urakenda nginya mwana waku agaikara wega ndathiaga mutigera cia pampers ngakimuria hindi orite bado riu wathi wa mwariria ni goikia moko ndana wira waku no we kiria urakinyira ri ni uramenya tondu mwana uyu ndungite na ndungienda one uru riu ona ni ndiramubuata muno ngwiciria agagikorwo ena tumatharau kidogo riu athi uguo ri riu nani ngiona riu ona ni handu ha gutinda ngimubuata na ndira meciria nginya kuhana ta mundu uteire mbao biu ni gutindira handu hamwe ta mundu mukiu ngicoka nyumba na ngira Ngai ahe thayo itoli horo moko riko hindi yo orori ujuzi o mwaka uyu ndacoka nyumba ri ni mwana hindi wali na kindu ta mwaka
Canada ndakinyetie mwaka ni mieri riu ne ikaranga kwao aikaranga o ria aikaraga no ndirathie ngamutigira no ndirenda riu gukorwo riu ndiramu visit muno riu ndirageria ku avoid ni undu wa gukorwo meciri gukorwo wina meciri nigetha ukige no ndungireciria riu ni ataimire ndi muci ni muci ko thaa 3 o mathaa maria cia muthenya ocio ari zaram aramu ne higa waike mabati iguru ndamenya kiuria ocio hena mundu hau gate-ini aikia higa ocio ni ndathi ndahingura murango kwa ni wife ndakena mani ndamenya riu tondu riu handu ha mbeca iria ndiretagio kuria tondu babirirwo mutumia ti marenge ku ndangiuma ni to ndagicokwo ni thayo ucio angeithia wega na gitio twaingira nyumba ri ni njikarite haria gite-ini ndurakimenya riu tondu no akiona ni agiuka ngagikara haria uguo mutumia arega kuingira nyumba aikarira guoko gwa gite kiu kia hau murango-ini anjirire arenda gibande giake na nguo na tondu ni ndikire kou ni ndiragiciria ni kujokera jokire no menya anjirire atia oko ndiko munegera nosa ni ndamwirire guku gutire kindu giaku kwa gikiaga pio gikiura na gikiura riu ngirigwo gibande kiu na ni giake ngimwira ndiri tondu ni ndumagira hera-ini registered nayo nakio na ni ndiramwira ogu ati na uru ni kujoku ndirajoku tondu riu ni ndiragicia nake no kujoku na mutumia ni agicoka nyumba ngai kirimo ucio te mwana ni aciaragwo na agakua na muikia akunyugutira ucio amuikia hau gite-ini ahinga murango kamurango keho kanini tondu kwa gukihana kwa jera ni hinga muno ni undu wa mikora acio magera nginya iguru wa mabati da ahinga uri haria siwejini hindi turari horo wa ucio ahinga geti ndageri kuhinga umenye gwakwa wahinga na nja ni wahinga na nja wahinga na thiini wahinga na thiini kware makuhinguka tondu ni kware makuhinguka riu ni kung'ang'ana uria ngu riu ndamubuata tondu gwakwa riu njira ni nyingi no uthio no gere asiweji no gere no uthio riu bara iria ndathire nao ngikinya muico ngiuga riu ndirabuata mundu uramenya uria areka na kwina uria toi niki kirathi na mbere ke ngore ucio mwana riu ngithi kwi mwana riu ngithie ngirigwo riu gwika ati mwana ahana giko imira cikinyite hindi gukeire ndathire ngioya mwana wakwa ni tamenya nditamburaga tondu ahinganite biu ndagucirie kimira kiu na manioro na kanua ndamunyitire o ngimuhinga manioro wega kigucia gigiuka we uri ugwati ndukuigwa na thithi asa ndakigucia ndagitua thi ndathambia mwana ndathikona ndamugurira nguo ngiona riu mwana reke riu ndimutware kwao gutwara mwana kwao baada ya ura ndimutwarite kwao atigite thimu gite-ini gwaku atigire nginya thimu yake gwaku ariganirwo hau gite-ini riria ndoire thimu uguo ri ngai ni munene ona ndiekirire pini maita meri ndekirire Emma ikihingura kuhingura ri namba yakwa savetwo Elvis mwana ya muthuri wake ri amisavete my lovely husband tondu ni maragithi ni aragikionio ikeno riu no menya agithi haria wa aturo mwana no menya riu agithi haria akirora thimu agu akiona ni mande mwende agiko nginya ni asavete uguo ni mande mundu wa bata riu atiga thimu ngiona message yorio atiriri umemaliza no ariki gutiga mwana kudeliver muigo no arikia tondu nginya message ni yugite he hindi makuite nguo cia mwana na icio ndicikinyagira by fire by force icio ngacigira nginya na borithi menda tondu nguo icio no ciike kiundu gitume njikio thiini ni undu kindu kigie mwana uriku ona mundu angienda gukoroga anatumia ngajia mingi sana kinya kiratu na ndui mapuranite atia riu gigikorwo gibarwa kirito ndatwara mwana kwao no hindi no athi wekaguaga thimu no ona maundu ni guthio no amenya ku we nduri no aratuma message ore ndiramenya ni atigire ndiramenya ni atigire thimu riu na ngiona nginya mutumira mbica yani tofica nginya twiho no WhatsApp nginya kuria makiuma starehe nginya uria mwana agugikomete mathaa maingi no ndireonera
riu nie giko gifo mwana ko tota twa toro ngithi ngitwara ndatwara mwana kwao ri ngiuria sister yake Shiru wako wapi akinjira ayuko walienda kazi jana usiku no igwa twatigana 5 adigira mwana 5 rucine niu na ndatwara mwana muthenya uyu ungi ai ngikirigwo niki gikirathi na mbere ngimunengera ringi ndamwira shika mutoto akirega agicoka thutha ngimune ringi agirega agicoka keho kanini ngikanengera ringi giga force biu ngikanyithia mwana nginya gakioya mwana ukiora kiugo kiria mwana ucio athire kwira nyina athire kwira mam ati ndatiga mwana nyumba akora mwana nyumba akirira nona akora mwana kwao akirira ucio nie Kimani muthenya wa gatatu ndakua customer ndamutwara na hau uguo Kayole ucio twakorana uso kwa uso na mamu wao Shiru na maasa nyina Shiru riu yani mam you mother in law mother in law guy ndamugeithia anjira nenda twaraniria ndaiga nduthi kando na gitio na gitio ndamugeithia anjuria Kimani ni urareheire murigo waku ukimenyaga uraruta wira haria Saika murigo riu ni gutire murigo wa mundu ndiraikara naguo uthie wethe wa Njiro na nginya ndie ndakuririkana ciugo icio tondu ni cituma njigue uru muno uthie wethe wa Njiro mumenye kuria muguroria mumenye kuria mukurerera mwana wanyu Shiro already ni muteja ni mathire na marahoria thimu ona gukorwo ni agitigire ona thaici eoni ona urigo arakiuga thimu no ni yake tondu he interview ekitwo ngwiciria ni ugukimiona riu ngikorwo ndina gibarua kiritu ni ndathire nyumba ngiikara uguo tondu riu tuonana thaa 3 ngithi nyumba thaa 8 uru gutire kuria ndatuika muithiramu ngiikara nyumba uguo ngihoya ngira Ngai wakwa ndukanandekie kimwira ciugo imwe nyingi muno ngira Ngai ndukanandeki ndeyumireirie 5 Ngai ni ahe thayo ndathire konde na ucuja ndathi kwao ngithi ngiuria sister yake atiriri ngiguthagutha murango ngigutire mundu urahingura ngiguthagutha ringi tire mundu urahingura ngitindika murango ukihinguka nginya tikuhingia kai kurathi atia ngikora kairitu keho getagwo Shiko keho gakomete hau gitiine na mwana ciana icio ingĩ tigikomete kuu o hĩndĩ tũra ngĩmũria mamu akwa wapi ndamuria mamu akwa wapi ila mamu ni athire thoko we na anajua mamu alienda soko ngĩmũria anarudi saa ngapi ajui saa zile atarudi buto kamere getine bio mbaya ahemberia mwana wakwa kuma ahemberie hau uguo anyitirie uguo nginya ũmũthĩ ũyũ ona gabathie kioro nake mpaka wa leo ndathire ngĩikara thĩ rĩu thaa ici nĩ mweri wa kana ũrathi gũthira ndathire ngĩikara thĩ nĩ ũrĩ warĩra ũkarĩra mwana ararĩra ũkarĩra mwana ndaramenya ndarathuguma gũtirĩ ũndũ mwana areka nĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ thaa thita cia ũtukũ andũ arĩa othe ũrahũrĩra thimũ wĩna mbeca kaci ũbatiĩ kũrĩha na thimũ ũtirĩ ũteithio ũrona ndagiĩka hehe eka kaĩ makĩrwarĩtie mwana atĩa kaĩ wendo ũcio wao na mũthuri wake warĩ mũnene atĩa marwari mwana piũ rĩa mũico Ngai anyonekanĩra he kĩndũ ndagĩtarĩ ekĩrĩire mwana maniũrũ-inĩ ũguo mwana athimũra ndiũka nĩkĩ amwĩkĩrĩire yahingũrire mĩkiha yothe we aharagĩrwo hau athimũra ndonire Ngai na guoko na maitho maya makwa ũguo kumania na hau mwana wakwa hona mpaka wa leo ndari yahuti ana nginya hena andũ mauga kwani huyo ni riski na mtoto na hiyo baridi hau niĩ njĩkĩra kĩgoti kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa kana na ngekĩra kĩa buroni mwana ũcio no ngĩmũrora hau ona we mwenye ndũngĩmũkinyĩra rũhuho aihagĩria kũrĩ nona rĩu haha igũrũ wona ndahinga rĩ haha nĩ ndigagia rĩu ndaigua nĩ rĩera nĩ rĩraingĩra mũno ngainamia helmet ĩkahingahinga ĩnateremka yani nĩ kothi ndĩ nayo experience naingĩrire mũtwe
ngainamia guo helmet no na helmet wainamia ni undu wa kinyamu giki kinyitaga haha uguo gikahinga riu ndirathi riu undu ungi wi haha nie mamu ni ndimwendete kamwe tuthiha mamu ukumenya ate ku design gikuo giki kana makuo maya uri mekiraga nigetha mwana ndakaigue ruo ndathire ngigura kigoti kiria ndari nakio ri riu ndambire gukua riu no menya ndakua mwana na cuka ta mutumia na ng'ong'o na ng'ong'o riu nduragithi wira ni kumuinainia ni wira wa kumuinainia ni akirwarire pio na no nginya mwana waku ungigitigirire thayo sawa riu ngimuinainia agi mwana wakwa akihorera riu riria ahorerire muthenya ucio ngimenya mwana wakwa ni ahona ngimuhe dawa na mwana akiagira kigoti kiria ndari nakio kiari kimwe ngiikia mwana na ngihinga ngiona mwana ni waiganira no ni areyuna ngimenya uguo ndagura kinini ri giko gikiega ngithi ngigura kanina nini ndahinga mwana agaikara wega ucio hatire kindu ngimunyitaga na gukia hatire kindu ndimunyita ona eno ndinayo ngumuikio ri na wone uria aikara wega ni ona eno yani ni kothi ya ingirire mutwe inyueri undu itangiuma ona ni ndamwira baba twende uguo no ka haha yo haha nyina ni mwaragia nyina ni kiria njikaga ri ndi mwende wendete thayo tondu ndingienda ona ni guthokia mucii wene kuu ari ndingienda guthokia tondu nginya interview ni arauga atiriri ni ndari na bata nani ena bata na mwana na kai ucio kama tangikigia mwana na ndakihingitwo injini na yake injini ingigikorwo ni thuku ri tukugire ngi Mombatha uguo arenda mwana arauga arenda mwana thaici niguo atuika mwana tondu ni mona atiriri mena mundu uria mwana ni atuika kirathimo ni ahingura Ngai ni ahingura njira hari ni ni ahingura njira na ni nditiga Biblia ndimetigaga ona hindi urenda gutukunywa tucohi ni ndinyuaga ndingitukania maundu meri ndingitukania mwana na njohi na no anyua mbere yo eke ngwire ungirerwo ni aciari utakunyua ona weika ndukanageria ndukanetikire tondu uguthie mamu wanyu kana baba wanyu ona guko ni tomorogotire riu no na ni wanji guko ni wanji gwikira aciari acio tension tondu ni akwanji gwiciria ucio ndagugikira bara guthwo na ti wega uguo ndirwanywa njohi nasa na mathina maria megutuma atumia eri magutige at the same time gitumi ni giriku nikio waigua ngikwira icera ri tiriega nona na nikio raigua mutumia wa mbere no we mutumia uguo ni ikara uguo kona kabogi karire no lewa ma ninde na ni ngutara arume aingi muno uguo mundu wona watigara mutumia waku ukiuga ni uthi weigirire mutumia ungi ati ukorwo ati we ni ugukorwo ni ureigira mutumia ungi wicirie keri ona ko ni mwatigana na mutumia ucio we mufuate tu tondu no mwisho wa mambo no agako waku ndona mahinda maitu ni mathira na ngwiciria tutinahota nginya gucamirwo haria hothe tungienda no tugugithi na mbere kwaria tugwetha muthenya ungi no ungi na twarie makiria before ngikurekererie thaici ri na meciria maku ni rona ta hena bata mwana ucio makorwo na nyina hatire bata tondu nginya kwao no thina mwana ucio angithia atigirwo tariu ucio cirwa ngioya mwana athia atigire nyina ku kwena ciana ingi cia sister yake na bado sister yake ungi ari ona ciana cirio kou nyina na ciana ingi nini cirio kou koguo ngona atiriri mwana wako ona ngioyo ri no akowe handu horu no akorwe hatikaine tondu uria ndiramurora tiguo ku angirorwo na ndona hi ta riskine ndithire no ikie nginya mitino bara ti riskine tondu ungigikora maundu maita maingi ri ni I'm care for my baby kabisa fiyo na ungikenda wega taiga Ngai mbere maundu-ini mothe maria mothe ureka alright ena ndu muno marenda gukwareria na thimu ndikani kumahe namba ya thimu ukuheana namba ya thimu ucokeru ukiugia horo na ako haria ndukwenda kugeithio mageithie namba yakwa ana namba nigetha aria maruga mangenda gukwareria magurire mwana nginya iria amwe maruga ni mekwenda kumenya ciuria icio ingi tutanahota gukinyira guciuria live hena ni nyingiraga YouTube live kana TikTok live jitagwo Family Kim
ndugekire Kim ya I Kim wa KYM family Kim nakio njitagwo family nĩ ũndũ wa kũgĩa twana tũu twakwa. Namba yakwa nĩ Gifogo mũgwanja kana ndĩmiuge na Gĩthwaĩri please actually Gĩthũngũ 0719662222 0719662222. Right. He mũndũ kwenda ku big up kamwire tuthete. Niĩ kwanja ngwenda kwanja mami. Mami nĩ njũĩ aikarĩte ũguo. Mami nĩ ngũmũcokeria ngatho imwe nyingĩ mũno. Mami nĩ kũnjiara na ndwandeire mami torĩa Elvis atetwo. Mami thĩna ũrĩa ũrĩte mami mũthenya wa mũico. Nĩ njũĩ nĩ ũgakinya mũico. Ngai nĩ agũtuonekanĩra. Nĩ ngũgeithia Mwangi wa Mũrang'a. Nĩ njũĩ nĩ athikĩrĩirie mũno Mwangi nĩwe athondekagĩra redio ya nduthi. My dad nĩ ngũmũcokeria ngatho imwe nyingĩ mũno nĩ kũrũgama na niĩ. My brother, my sister etagwo Jane Wamboi, John King'ara ngũmacokeria ngatho imwe nyingĩ mũno. Kwĩna Margaret Wanjiru Margaret Wanjiru nĩ njũĩ athikĩrĩirie mũno nĩ ngũmũ big up mũno. Nĩ njũĩ nĩ ngoka mũciĩ very soon nĩ tũgagĩkorana kũu mũciĩ. Yes. Na nĩ thegio na ithuĩ twacokia ngatho na twagĩkena sana nĩguo tũgwenda mũgĩkĩ develop story makĩria nĩ mũgĩtwĩra tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya kana mwĩtĩkĩre mũikare thĩ we na nyina mwarie mũndũ kũragio ũguo kana mwĩtĩkĩre mũikare thĩ na nyina hena mũndũ gatagatĩ kanyu kũmũiguithania mwarie ti tondũ wa mũcokano nĩ tondũ wa mwana. Ona nĩ manjirie kũhũra thimũ mahũrĩte thimũ mũno acio twakĩmahe namba no ngũmĩoya very soon. Niĩ ũndũ ingĩ ingiuga hau ha gũikara thĩ no hakorwo he haritũ tondũ already nĩ onanĩtie sign ya rĩrĩ ndarĩ na bata na gwake. Ko ena bata na gwake o ũguo aumĩrire uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahoya mũhera na no nyende tũikare kikao tũthondeke mũciĩ na tondũ nĩ ũrakĩigua kiuga ndarĩ na bata na gwake rĩ we ko nĩ we ũngĩka atĩa. Good question. Korwo nĩ we ũngĩka atĩa nginya hau twakinyia ũhoro wa Joram Kimani kana family Kim kuma Saika we ũngĩka atĩa ũngĩkorwo situation-inĩ ĩyo. Asante sana family Kim tũgwaria makĩria na tũgũcema ũhoro ũcio mũno. Asante Wanyathiondo ona wajira nĩ ũrĩ watigĩrwo mwana ũrere nĩ mamu wanyu. Nĩ ndĩgĩtigĩrwo nĩ mami ndĩ mũnini no rĩu hĩndĩ gũtiarĩ nduthi tũtingĩhotire kũmũhitha igoti-inĩ kaya twekaga rĩ na twamũkua bibi ndege ihũrwo nĩ rũhuho biũ kũmagara nake gehoma ndanjua kinyi nĩ ndigĩirwo mwana family Kim atigĩirwo mwana mwaka ũmwe mĩeri ĩna nĩ gĩtigĩirwo mwana kuma mũnini nginya akagimara thaa ici no ndĩmũroraga nginya rĩu. Alright, sawa tugete tuhoro watatu. Yes, tatu atatu tukirikiriria na tatu atatu nĩ kuga atĩ ũngĩthaka tatu atatu ũmũthĩ ũyũ ũhotane kana wage kũhotana nĩ ũheagwo mweke ũmwe thĩinĩ wa Sunday live show harĩa ũheagwo mweke wa kumĩra TV-inĩ ukaheo mweke wa kuhiuria kiguru na wega wa gwitwo thiini wa Sunday live show no nginya wihotanire either winuke na mbeca baribari kana winuke na microwave fridge kuka na ngari muthemba wa maruti nigetha uheo mweke ri thiara ha mpesa paybill wekere 150 account nemu wekere namba ciaku itho cia munyaka omuno na kigo Kameme amount wekere shiringi 50 kabisa goko ni gwa Kameme kayo kamwigie show ne thigira ni jitago serikali Kamau Wa Kamlesh to Chef Gademba aka Wanyathiondo and the time is 23:48 hours. Agageria mwago wa gwaku na Star Times kenerera mithako na surprises mwaki kwetukira channels cito cia ciana mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood itaitano iria irehaga mucanjamũko munene bao kirorerwo kagigi-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga na ũhejwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera ona kana ũhoro wa mĩikarĩre ũregwatina makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no iria subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa shiringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula.
Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke wakuwa mafuku maigyo. Katari homework. Woi mai. Kama ne mafuku ma homework ya githogo na no nginya ndimahetũkire mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thina tocio. Teneri, kumark na kuheana homework ri, wari wira mũritũ biũ. Na ndwathiraga, ukĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra. No rĩu, wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na kugrade homework na makĩria moguo, thukuru ũkaheo tablet na software. Ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Wagĩa na noti harĩ game 17 kwa Betika Mega Jackpot, Betika magakũrĩha. Wagĩa na 11 nginyagia 16 harĩ game 17, Betika magakũrĩha. Wagĩa ciothe 17 harĩ 17, we ona nĩ wokũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ĩno ndirakomakĩra. Jackpot mpya Betika leo ni mokete na mega jackpot jero ya shiringi milioni 200 na to uguo tu ko bet no shiringi 49 tu kurihwo ni wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kaitaitano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Safaricom, mena iheo cia mũndũ wothe, kuma credo double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Aloma mwazira Mosi Arome twanagũrana no wasira twanagũrana gĩthĩna. Atumia ni alito haga nikogea yu alito haga wa wongithia ronyondo. Arahurire rohe rwa ambition aranjĩra tĩ ngomero gito. Ndũngĩnira ibuti narĩo ndũithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ. Arome netwarumirio nekweaga netwarumirio nekunywa macebebu.
Arome nitwaciarĩirwo arome nitwaciarĩirwo nitwaciarĩirwo nĩ arũme angĩ nitwaciarĩirwo nĩ aku Kamena baba arahũrire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ibuti narĩo ndeithĩranagia mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ Anake nĩ mathirire anake marĩ gũthira no mĩkonyo marĩ gũthira mathirĩ gũthira gũtirĩ ũrĩ rũbora Arome nitwanagirwo nĩ ngatha ici nitwanagirwo twanonio rũkũngũ arangũthire rũĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ Arome nitwarwarire rwa meciria nitwarwarire magane na mĩthiori Arome nitwarwarire wa meciria nitwarwarire magane na mĩthiori arangũthire rũĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ibuti narĩo ndeithĩranagia mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ nĩtwaikanĩirwo oka nĩwaigua niko Arome twanagũrana no wacira twanagũrana twanagũra gĩthĩna Atumia nĩ aritũhaga nĩ kũgĩa ihu nĩ aritũhaga wa mwongithia rũnyondo arangũthire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ibuti narĩo ndeithĩranagia mũciarĩrwo nĩ arũme angĩ Marcus Records.
Neka, Kariski
isiona nenie na kaire tugakwa message ya wendo isiondo meirone sweetie kagendo Woi, neka Woi, ngai wakwa neka Karis kinyozi poa neka kairetu Woi, neka Woi, kai